Ngatho cia mwanya muno erori aitwa muthenya wa umuthi ni ngagitwo Wandua wa Mwangi naguo mwena uria ungi twina Nyarari yoikaine ta Nyambura kuma kuria kwa Ithamiro TV. Yes, naguo muthenya wa umuthi ri tutiagicoka ringi nigetha tuthie na mbere na kumufundithia wao tathiete muno ri kireke mugani witu akorwo agitugeithia na akiririkania mwiroreri uria etagwo. Karibu sana. Ni ngatho muno Wandua wa Mwangi. Ketuge ni ngatho na ni thayo icio nicio ciugo cia huthagirwo ni mundu gwitwo Jesu kana Yashua no mwana uria watumirwo ni undu wa guka kuhonokia kirindi kuma na mehia mao. Leke njuge hamaritwa no Maina wa Kinyanjui ndiracenjia Duncan Maina wa Kinyanjui na ngacokia ngatho muno ni undu wa kumenyererwo kugitirwo na kuigwo ho na ngakorwo ngihihia. Riu ni gukaribisha muthikiriria witu thiini wa ceci ino ya Wandua Mwangi akorwo akimithikiriria wega na twaugire agithikagiriria ithuĩ ni kurutana ndirarutana kana kurutana turarutana no ti kuhunja turahunja ni kurutana turarutana koguo kiuria ni no urie kiuria no tutina thina na kiuria na gioka tugucokia uria giguka niguo riu ri muthenya wa umuthi ri ndĩrenda tukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ kanitha niguo na twambĩrĩrie kanitha nĩkĩ niguo kanitha yarehirwo nũ. Reke tuge he ciugo ciaririo nĩ Jesu thĩinĩ wa Johana 14:28 na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Johana 14 mahari wa 28 akiuga atiriri auye ni moigwa uguo ndamwira atiri guthie na ni guguka na ni nguka kuri nyui munginyendete ni mungiakena ni undu guthie kuri ithe witu amu ithe witu ni munene kuri ni na riu ndinamuhe uhoro tanakinya niguo warikia gukinya mugetikia ndigucoka kwaria uhoro muingi na inyui tondu munene wa guku thi ni eguka nake ndari na undu angiona thiini wakwa. Ucio ni Jesu waria ciugo icio ati ndigucoka kwaria uhoro muingi na inyui ni Jesu uguo ni tondu munene wa guku thi ni eguka nake ndari undu wakwa enaguo na munini. Koguo ndi kuga atia ati he munene uguka guikarira thi he munene uguka gutoria thi na ndari undu wakwa enaguo na munini. Munene uyu ri wokire ri no wokire munene uyu wokire ri Jesu he murutwo umwe wakanitio na akirwo na akirathirwo ni Jesu amurathire na akimurathira wega akimwira atiriri we ndi thia kuria guothe ukwenda na ni hari uria ugakunyita guoko agutware kuria utagakorwo ukienda we. Thiini wa Johana 21 mwari 15 turi ho kanitha kuria kanitha niki na kuria atiriri tondu menya munene wa guku thiri niwe woka kwanja kindu gitagwo kanitha ucio twari uhoro wake ucio woka guku thi niwe woka kwa atia kwari uhoro wake na niwe woka kwanja kanitha ucio muhitanu na niwe woka kuga atiriri ati ucio niwe woka kwanja gikundi gia kanitha oka kuga ni aguithanio ekirwo ngereco maitho eguthia Damasiki ucio tu. Petro ni arathirwo akirwo atiriri 15 iyo ni Johana 21 ningi marikia kwigagura Jesu akiuria Simeoni Petro atiri Simeoni muru wa Jona we ni unyendete kuria yangi akimwira ni mwathani we ni uwi ni ngwendete. Ucio ni Simeoni ni uri mbere akiuria ringi nake akimwira atiri heaga tugondu twakwa gia kuria niguo niki kwa tugondu tondu hano nginya twambe tunyite atiriri arega kwirwo heage mburi niki ero heaga tugondu twakwa ndiamuthikiria thikiriria wega biu niki kwirwo tugondu arega mburi ciakwa ngondu na niki ndurume erutaga igongona riria itheru tondu ngondu ti njaganu
na ng'ondu nĩ waganu na kwagana na tutanahutia andu ati kwagana nĩ kĩ waganu rĩ wĩragwo kana kũringana na kĩrĩkanĩro rĩ waganu nĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ mauma thĩinĩ wa mũndũrũme mathiĩ mũndũ wa nja ucio nĩguo wĩtagwo waganu waganwo nĩ kĩ wathiĩ ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩ kwagana wĩtagwo waganu tondũ we gũkũrĩkanĩirwo rĩ ndũneka guo rĩu nĩ twagana ũrĩa tũkũrĩkanĩrĩire we nĩ waga gwĩka ũguo wĩka atĩa nĩko kwetwo kwagana nĩ twagana ithuerĩ kĩrĩkanĩro gitũ gĩtinakinyanĩra ũrĩa tũcirĩte gwĩtagwo waganu nĩ twagana kĩrĩkanĩro gitũ gĩtinakinya nĩwona rĩu rĩkĩo atĩrĩrĩ rĩithagia tũgondu ndanĩrwo rĩithagia mbũri kana ng'ombe rĩithagia tũgondu tondũ kagondu nĩ kahoreri na kagondu gĩa kũhorera rĩ gatirĩ ta merĩa rĩrĩ ya gũitanga maĩ marĩa meragwo atĩrĩrĩ kana maĩ ma mũndũrũme mauma thĩinĩ wa mwĩrĩ wake tondũ maĩ ma mũndũrũme nĩ kuuga atĩa gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩona thĩinĩ wa magongona marĩa marutagwo gatũrũme gothe kaumĩte ũndũrũme rĩ gatirutaga igongona o kĩrĩkanĩro nĩ gĩkĩro kiugaga atĩrĩrĩ mũndũ mũhakũre kana mũmendere kunye ndagatonyo thamaki-inĩ wa ithe witũ nĩkĩ kwĩragwo ũguo mũndũ mũhakũre kana mũmendere kunye enda kuga mũndũ mũtinie mũtwe nĩkĩ kana mũtinie guoko koguo mũndũ mũhakũre kana mũmendere kuga tondũ harĩa nĩho rĩrĩ ũciarũri harĩa nĩho hena rĩrĩ hena mũtũrĩre nĩguo nĩkĩ tũhĩngĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo kĩrĩa okorwo nĩ ta mũndũ gwĩtwo mũtumia yani gwatuĩka atĩrĩrĩ wĩhia nĩkĩ ũtaragĩrwo he mũndũrũme na mũndũ mũka nĩguo nĩ ũndũ wa maĩ marĩkũ matirĩ kĩndũ kĩngĩ na ikĩo mũtumia thĩinĩ wa arabi nĩ ũtaragĩria koguo thĩ tũgũthoma ĩtaragĩria atĩrĩrĩ mũndũ wa nja hĩndĩ ĩrĩa ekuma maĩ maya arĩkoragwo na thahu nĩkĩ na maĩ matiumaga kanua tũtuĩre ta mata na matina thĩna kanua nĩ tũtahĩkaga na ndamo mothe nĩ maĩ maumagĩra ha no haha gwatuĩka atĩ mwĩrĩ wake wa thiri rĩ kana wana thĩinĩ rĩ he maĩ maumaga wa mbere rĩ he period yumaga period ĩrĩa rĩ nĩ ĩragwo ĩna thahu na ndirĩ na thĩna tondũ mũtumia rĩ no nginya me maĩ marĩa nĩgetha harĩrie mbegũ ĩyo ĩngĩ kũrĩa ĩgaikara nĩ ndetheraga ya mũndũ wa nja kĩnyamũ gĩko kĩrĩa kĩauma rĩ kĩarĩ kĩa kuma rĩ mũtumia gũtuĩkaga discharge ĩngĩthiĩ na mbere mũtumia ũcio egũthiĩ na mbere mũthahu na we ũngĩhutia maĩ mau we mũndũrũme kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa arabi icio 15 kwanja harĩ 19 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ gũthaha ũthahaga tondũ we gũtirĩ maĩ umaga ũrĩa nĩ umaga maĩ tondũ ũrĩa okire mũgũnda wa kũrehe maciaro nĩguo rĩu tũmatĩrĩrĩ atĩ tũgondu hea tũgondu gĩa kũrĩa nĩguo haya akĩmũria rĩngĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ oma haya tũgũthiĩ akĩmũria rĩa kerĩ agĩcoka akĩmũria hingo tũcoke ya kerĩ haya nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ hea tũgondu gĩa kũrĩa akĩmũria rĩngĩ hingo ya kerĩ atĩrĩrĩ Simeoni wa Jona nĩ ũnjendete akĩmwĩra atĩrĩ ĩni mwathani we nĩ ngwendete nake akĩmwĩra atĩrĩ rĩithagia tũng'ondu ciakwa harĩa erua cia kũrĩa na erua cirĩithagie harĩa nĩ acihe irio harĩa cirĩithagie gũcirĩithia no gũcihe gĩa kũrĩa nĩguo akĩmwĩra ningĩ rĩa gatatũ agĩcoka akĩmũria hingo ya gatatũ atĩrĩrĩ Simeoni wa Jona nĩ ũnyendete Petro akĩigua ũru nĩ ũndũ wa kũmũria hingo ya gatatũ nĩ ũnyendete akĩmwĩra atĩrĩ mwathani we nĩ ũĩ maũndũ mothe no ũkuona atĩ nĩ ngwendete rĩu gwathi wa Jesu akĩmwĩra na aramwĩra kũhusu mũndũ ũrĩa woka kũhingũra kanitha mũndũ ũrĩa woka kwandĩka marũa atĩ mabuatagwo mũndũ ũrĩa woka na roho wa kwĩra nĩguo haya nĩ ũkuona atĩ nĩ ngwendete nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa ndakwĩra atĩrĩ oma nĩguo kiugo kĩhũthĩra oma nĩ kuuga atĩa o truth nĩguo oma rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩ weyohaga ũgetwara o handũ wendaga gũthiĩ rĩrĩa ũgakũra ũgatambũrũkia moko mũndũ ũngĩ akuohe
agutware handu utangienda guthie wajita atiri kuga atia atiri wari munini no wetwaga kuria guothe ngwenda hindi iyo ni kuga atia Petro ni ari watho-ini na ni afuatite watho uria waririo ni Jesu thiini wa ibuku ria Mathayo uria waririo ni Jesu akiuga atiriri tonjua ni ndiaragia ciugo theri to ciugo wete nguhe rugano ri rugano ikara na ruo ru ni ndigukuhe ni njagia kirekano to nikio kiho thini ni te kirekaniro ati getha njerie ciugo ciakwa Johana ni Mathayo ni 5:17 Jesu akiuga atiriri tigagai kwigerereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii tigagai kwigerereria ati ndokire gutharia watho tondu ni mwanyona muona ndi muhoreri muno muona ati ndoka ndaciarwo ni Mariamu na hau niho nginya kanitha ita ku understand nikio kanitha itio Jesu no titio Jesu no cio ati no mutumia oke aciari agiciarwo ni Mariamu ati aikora na ikio tukora gwe kanitha ciuga atiriri Maria mutheru nyina wa Jesu Maria ndangituika mutheru na gutiri mundu muciari ni mutumia ungituika mutheru uguo mabe manyiti uguo na iko ni kuga ati Maria mutheru kana ni kuga ati yani Maria mutheru nyina wa Jesu umenye hatiri mwewirigiri no nginya utwirekirira wega nigetha riri umenye atiriri uhoro ri urakwira atia uhoro ri uragutongoria naku tondu kirira githe witu nikio kiheanaga muoyo niguo na tutirauga mundu ha atiri roho ukaga kuingirira Jesu augire nake roho uria ngumutigira gutiri undu wakwa akaragia ona munini itamwirite otoria augire atiriri ndumitwo ni baba niguga ndumitwo ni baba niguo nake agitutigari auga atia ndikumutiga ta ciana cia nguriai niguthigwo ithe witu niguo no ndathie ri ningumutumira roho mutheru atuike muteithia wanyu waigua ndikumutiga ta ciana cia nguriai niki mwana tutahuthirirwo mwana wa nguriai tondu mwana wa nguriai ndari ithe na ndari nyina niguo na nio mari ya muhothi acio nio mabate kuria sadaka me maria mbere mena atumia ndigwa ti pastors muhunjia ge wa muico na no ucio kuria muhunjia ukuria ri ni uria utari na wikaro wake handu no tafia gathoreki ona nimo baja acio magoka mundu utari mucii wake ucio no ofatie ndio muthikiririe wega ati mundu utari na gikaro giake ucio no ofatie kuheo kindu giake gia kuria no korwo wi pastor aikorwo wi muhunjia angikorwo wi bishop wina gikaro giaku wina mucii waku tigaga kwenderia andu kiugo hau nduri na munyaka tigaga kwenderia andu kiugo tondu kwenderia andu kiugo kiu nikio gigutuma we othire niguo tondu rigagwo atiriri ati pastor akwire ni cancer koguo kiugo ni kia maheni ati ndi mugitagira nginya tene mwatoro munjathikire koguo uratuhunjiria giko wakwa ni cancer ithu tugakua niki tondu pastor tagibati gukua ni murimu mwajigwo ni munjathikire murikaraga matuko muhuro mo yariwa nginya mukaigania alafu igwa te pastor ati wathu kwena pastor ni murwaru aiko pastor ni murwaru ri weri uragithikanira gwika atia toko yake rwarira kuria ri we tiga wake njojo we ikara kuria gicagi-ini niguo tondu we ni arwara niguo we wihokete ki atia gutire muhunjia bati gukua ni cancer gutire muhunjia bati gukua ni mukingo gutire muhunjia bati gukua ni murimu yani o wothe ko kigatia tou andu ta Haruni ri o tugicoka haria tugire uhoro wa Jesu ri andu ta Haruni ri kire giatuma meherio no ni kweherio meheragio mundu ugwitwo Musayo atiriri ambatia muru wanyu kwa kirima-ini niguo uthio umuhurie nguo umurute nguo ya uthinjiri to nguo ya uthinjiri ndingiathire kia tiri-ini wamuruta nguo ya uthinjiri ri umihumbe Murio Eliazaru niki tondu Haruni ni ngumutukania na mahoro mawe mahurukite tondu ni angararirie igwe ithe witu rego nginya gitumi kogo ko ndangararie ri muturie no ngiathie na mbere na hindu arekwa guo ri Miriam mware wa nyina ri akorwo ahurwo na mangu wathita ni ahurwo na mangu o ukararia niguo Musa ndanona Kanani niguo ni tondu riri
ithe witũ ndarĩ akarario na ithe witũ ti wa wĩtĩkio ithe witũ nĩ wa watho na watho nĩguo muoyo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ watho nĩguo muoyo na gũtirĩ muoyo koneka nĩ gwĩtĩkia na hatirĩ kĩrĩkanĩro na no nyende mũhunjia wothe wĩ haha niĩ ndĩrauga mũciriki tondũ aciriki aya makoragwo marĩ wa kũhoerwo tu nginya matirĩ maandĩko ndĩrenda mũhunjia wothe wĩra kiugo oke ahe wĩtĩkio harĩa ũkaheo muoyo nĩguo ũkaheo muoyo na nĩgetha tũteng'ere hau rĩ tuma kanitha-inĩ tũroka harĩa haha kanitha-inĩ onjoria kanitha nĩkĩ haya Jesu akiuga atĩrĩrĩ tigai kwĩgereria tondũ Jesu nĩwe wagĩũka na ũhoro ũrĩa wa ma na Jesu nĩwe woka gũthingithia ũthamaki wa Roma nyamũ ya kana yonirwo nĩ Danieli nĩwe woka gũthingithia tigai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma nabii ndiokire kũmatharia no kũmahingia tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira hatirĩ kairia ka aĩ kana gakururo ga tii gagathira watho-inĩ ona rĩ kinya maũndũ mothe makahingio rĩu ngũria atĩrĩrĩ igũrũ na thĩ nĩciathirire kuma ũmbi he handũ igũrũ na thĩ cithirĩte na kuma mũcoke rĩ he handũ igũrũ na thĩ cithirĩte na watho mweheririe nĩkĩ nĩguo tũtirĩ wĩtĩkio rĩu no tũikare ũrĩa wothe tũkwenda atĩ watho ũrĩa wathitangaga nĩ wambirwo mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere nĩguo na ngũria kĩũria watho nĩ wathirire nĩguo tondũ tũkwaria nawe haha na no ũkorwo kĩrĩa Sunday gĩũka gwĩ kanitha ũkĩoya watho nĩ wathirire gĩkĩ atĩrĩrĩ niĩ no nyende mũno ũhe mũtumia waku tondũ watho nĩ wathirire ĩtũtũrĩre na twĩkenere njoya mũtumia waku gakome nake tondũ watho nĩ weherire ĩtũkiuga watho nĩ wathirire nĩguo ũkĩnjĩra ta mũthikĩrĩria akorwo nĩ mũhĩrĩga wa mũndũ wa nja rĩ na ihinda rĩake rĩtikinyĩte rĩrĩa rĩragwo rĩa mũtumia wa ndigwa tondũ mũtumia wa ndigwa nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia ũngĩthiĩ hoya rĩiguĩke ti mũtumia wauma maĩ mũtumia wa ndigwa ndarĩ period aumaga na mũtumia wa ndigwa nĩ ekũneana ihoya mũthikĩrĩria athikĩrĩrie wega mũtumia wa ndigwa igũrũ nĩ rĩmũigua makĩria nĩkĩ to mũthuri wa mũtumia wa ndigwa nĩ ithe witũ mũtũmbi na ĩkĩgwĩragwo atĩa ũcio acerera mũtumia wa ndigwa nĩ niĩ aceragĩra no ũmenye okorwo wĩ mũhunjia angĩkorwo nĩ ũrĩa mũhothi wa mũtumia wa ndigwa ũra na magũrũ tondũ ti ũrĩa ũkora nĩ ũkora wega ũre tene tondũ mũtumia wa ndigwa ũcio ndabatiĩ kũhutio na mwana wa ngũriai nĩguo na ndĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mũhothi ũgũthiĩ kũrutwo nĩguo mũhothi ũgũthiĩ kũrutwo ũrerwo atĩrĩrĩ anjĩrĩria na mũtumia wa ndigwa ĩyo nĩ gũcokereria maathani mũthikĩrĩria wega gũcokereria maathani 14 nĩanjie hau 22 hau athiĩ nginya hau 29 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta thutha wa mĩaka 3 ũrerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũhothi mũkũrutaga rĩ wakorwo wĩ Mombatha nĩguo na nĩ ũgũthiĩ harĩa haamũre hau haamũre kũruta igongona rĩ endia kĩu tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkua ng'ombe na mbathi ĩkũikara kũ no kũmĩikia ha na gũtirĩ mbuti ĩngĩingĩra ng'ombe angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũruta rĩ tondũ menye he kĩndũ andũ matamenyaga atĩ igongona rĩa mbere kana gĩgĩtagwo the first fruit nĩ batiĩ kũrutwo ĩyo ti yaku ona mwana wa mbere ti waku na ĩkĩona ciana cia mbere nyingĩ tondũ tirutĩra magongona nĩ kĩigũrũkaga to ti citũ mwana wa mbere arĩ irigithathi ũcio nĩ wa ithe witũ mwana wa mbere arĩ irigithathi nĩ ibuku rĩa Thama tondũ mũndũ gwĩtwo mũthikĩrĩria witũ no akĩũria atĩrĩrĩ no ũhoro ũratũhe he handũ ũrandĩkĩra Facebook ndĩ ta mũheani wa ũhoro ndaheana ũhoro he mũndũ anjũrire kaĩ wa caitani tondũ tũtigĩona nginya mbica yaku rĩu ndona ndakĩmekĩra mbica rĩ nĩ makiugire hĩ karĩ ũ nĩ niĩ na niĩ rĩngĩ ndĩkiugaga kũrĩa ũhoro wakiumire ũhoro nĩ ti wakwa ũhoro wekĩrirwo nĩ ithe witũ agĩkĩra maĩ make na agĩkĩra kĩrĩa maĩ make na thakame yake mũtwe thĩinĩ rĩ ekĩrire ũhoro wake Thama 13 nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ nyamũrĩra marigithathi mothe ũmatherie
kindu kiria giothe kiria mbaga kuma nda ya nyina thini wa ciana cia Israeli onokorwo ni mundu ona kana nyamu ri kiu ni giakwa iyo cio ntugacenjia nyamurira akuga mwamurira niki kiu tiwe woma nakio we niwe wakoma na mutumia waku mwagia mwana riu weri mundurume ni mumbi nikiombirwo ahana ta ithe bitu niguo mundurume ni mumbi niguo tondu kiria Ngai ekire ri aguthondeke akumbire we wika guku ngiri agikira mbegu thiini waku nikio ngiona mundu ri uga ati no ahakore mundurume ri ucio ndari na ricirio riega ndungiakora mundurume iyo ni thito ya mwene hinya kunina ruciaro kunde kunina ruciaro Oikwa thito yaku ejine ri uigite mbegu cia waru kana kindu kiria kingi ri ni ukuigwa ngoro ithukite muno ng'ombe yaku ri heanaga mbegu mundu angiuka amiye kana amiurage ri ni ukuigwa waturwo koguo Ngai uyo uigite mundurume hana kaiga mbegu ciake haha ri hindi ria wamwanangira mundurume ucio ri nikiweka munina na kiona nginya watho witu wa bururi ukoraga andu makiuga atiriri ati ni mahire ciana cia itihu airitu ati ni muritu ati arume mekwenda kuhakurwo wahakora mundurume na kairitu gaka gatiri handu karirire gagithi kuga ati ni kahiwa mwakora ge karitu inyu mwatua itwe ritari rianyu na mwana uri kurire haria thiini ri ni ubi witu na ni ithe witu tumite atia akure ndinogo mekuno ndau atiriri mufate gutu itwe ria riagirire ungithiro guciritha mundurume ucio onawe ndukona munyaka thiini wa muturire waku tondu ubatie gwika undu uria wagirire tucoka kanitha-ini Petro ni erwo atiriri wega ati hindi ria ugakura ni hari mundu wa kunyita guoko agutware kuria utagakorwo ukienda we nona mundu wa munyita guoko ri etagwo itha wa ihi na hau andu ni mekuya na uritu ngiuga itha wa ki itha wa ihi ha ndowe itha wa ihi atia ndowe itha wa ihi atiriri Paulo riria agarurwo ri gwatuikira ni ekirwo ngereco ritho ri auga ni ndumitwo kwihi ngaci ohoro no nditumitwo kwi andu aria maruaga nona koguo ni ambiriria riri magongona make atumitwo gwiki kwihi na hindi ya kinya ri anjia kuhura watho wa mutumbi niguo koguo nyamu iyo iria yokire kuhingica uhoro wa maniki ni uyu Paulo tondu hindi yothe ngikuria kiuria kia maandiko ri ndoheaga urothi wa Isaia hindi ngina guthomera ngikuthira uhoro wa irio na iria mundu abatie kuria ngikwira mundu wothe uriaga nguruwe ndego ndiramenya he andu mekuya muruta wa andu mena bucheri cia nguruwe makiuga uruwe utwira atia mundu wothe uriaga nguruwe tona no tutarwe ndawira haria tutarwe kirikaniro tiura muga ati gitingi giki kuhia githire tongiakia mwaki bata gibiriti kia kana nona ati Paulo okari akuria atiriri kindu giothe gikwendia thoko ri rio tari na kiuria niguo ya nyama thoko ya nyama kugu akora kiura gicine wega na ni wona ni kirata ni brown wega kirute karua kamwe tore rutaga thamaki waria waigwa taste ya tuguta na gacumbi kega waigwa kira camari ndu tari na kiuria tondu wero ni kiura kurite ri ugutahika igwa ngoro uga kai ati ni ri ni ndiamenyaga niki no reke reke nderigwo ati turire njagathi kana theru hega theru ndona handu na watu ka hetheru ciariagwo Murang'a ungithibirwo ni nyama ya theru uraria ri ndungigwo kenete kana hanini na ni kuigwa atiriri niki waria no niguo nyamu tari nyamure na ni nyamu tondu we ngithamiri yaku ni nyamu ti nyamure ri ni kuigwa uru niguo na niki hindi wamenyire nguruwe no kina nguruwe na maguta niki watengera na ndakuroka njira ati irio ciothe ri kindu giothe gikuhoerwo ni githeru ili gukiamba gwitherithia githeragio niki mahoya gutire mahoya mangitheria atika ukiwe githambio na mai githere niguo tondu riu ri ithe bitu he andu angiaririe ndio wandu wa mwangi ndio muthikiria athikirie wega ithe bitu ri thini wa maandiko ma Arabi ri he andu angiaririe akiuga atiriri uria mundu ari theraga na ndia tuigwe wega atiriri uria we augire mundu eki ati nigetha atia
athere twangia kiugire atiriri angikorwo no kihutiria mutumia wena period ri ucio wena kahinda gake ka mweri ri agitherio niguo na ikorwo watho ni wathirire period yabatie guthira tuthome kuma 19 ni maandiko ma Lawi 15 mwari wa 19 ikuwa atia ningi mundu wanja angikorwo ni ekura na gukorwo ni thakame ya ihinda riake ria mweri agaikaraga mugiro mithenya mugwanja na mundu wothe uria ukamuhutia agatinda ena thahu nginya o hwaini hau ndwanyita hau ati ningi mundu wanja agikorwo ni ekura niguo ati na mundu wothe ukamuhutia uria ni mundu wanja we ni mundu mei we ni thiinie uria ni wanja na niketire muteithia niguo we wi meini ati mundu wothe ukamuhutia mundu wothe ni uyu utarauma utari uhoro wa period niguo agakorwo ena thahu o nginya hwaini yako ena thahu nginya hwaini ri ati nakio kindu giothe kiria agakomera ihinda riu mugiro nigigakorwo kina thahu nakio kindu giothe kiria agaikarira nigigagwatwo ni thahu nake mundu o wothe urio ukahutia urire wake taigwa haha no tuyuria atiriri niki maithe maitu mari na mathingira niguo utauri wari twa thingira ri weragwo thingi taira kwego ungiona githungu no kuga atia thingi ni kuga a virgin like snow niguo ira ni riria rikuria kire maithe kia Mount Kenya thingi thingi taira wetagwo thingi niki tondu kundu kuria ri muthuri uria ri uthinjiri wake ri wari mutheru na tungiria na thuri aitu ri mutumia angiendire kuonana na muthuriwe nigetha magie ruciaro rungi ri ni atumanaga na ucuru wikiritwo kihuri agatuma kahi muthuri gutwarirwo ri iyo yari ndumiriri umuthi umenya ndire na period umuthi ni ubatie kuonana na nie nigetha ruciaro ruthi na mbere niguo ha tuthira mbere athi nake mundu o wothe uria ukahutia urire wake koguo mutumia ni ari urire wake nigetha tutigia kugia atumia ati tuyurire-ini umwe riu angi bekwanja kwiyuria athikenya bekwanja kwiyuria atiri na riu na twi taunire nguria atiriri na riu nigo marumu manene wigaga ite ciitandaitie wa muthuri ikome gite-ini utige mutumia oriri kana mutumia akenja period agithi gite-ini nginya thiku mugwanja igithire ni alike heri-ini itondu kunjira atiriri wake aikorwo ahote guthondeka ucio ri ona uyu ngi nduhe nabathi nigetha umenyerere uthingu ucio niguo witagwo kumenyerera watho niguo kumenyerera uthingu niguo ona mwininainaga wega kumenyerera watho wa Ngai niko kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro ciake iria rikanire na aria theru niguo ati nake mundu wothe ukahutia urire wake ni agathambia nguo ciake na ethambe na mai atukwa thambia riki ethambe na mai athambia nguo ciake nguo cithambagio na ki na mai afu ethambe na mai na atinde ena thahu o nginya hwaini niki uria ndirakuria mutumia uyu muthuri uyu wahutia mutumia wina period ri gwatuka athambie nguo ciake athambie na mai na atinde na ethambe mwiri na mai arega kwirwo ahoe niki athere tondu gutherithĩrio na mahoya ndugithambagirio na mahoya ngurwe yoko gathambio na mai wakimuhutia na mwiri ati ngurwe na rathiku athie kaniga irathie nda niguo ndugithambio na mai onayo oko he kindu kehingicirwo ni kuga atiriri maundu mothe no mwegi watho uyu uretwo Paulo okire kuga atiriri ati kindu giothe gikuhoerwo na githerio na mahoya niguo na ke mwathi Isaia hau ni tuguthoma ati nake mundu wothe ukahutia urire wake niguo ni agathambia nguo ciake na ethambe na mai na atinde ena thahu nginya o hwaini nake mundu wothe uria ukahutia kindu o kiria mundu wanja ucio agaikarira ni agathambia nguo ciake na ethambe na mai nigo hacukirwo ringi ethambe na mai na atinde ena thahu o nginya hwaini koguo nginya ona ethamba na mai na athambia nguo ciake ni mundu umwe ethambiria nguo
ndane wethe mundu wa wira Aca. to mutumia ni muthahu ini wa thambire nguo ciake no nyo muga atiriri ku ni guikarirwo Mbona withambia nguo atia we? we mutumia na period ri ubatie guthie riko urakiririe cirugitwo ni mundu muthahu niki kauga athia atia ndu angibe kunjuria atiriri hoteli tugithia tukarugirwo no nguria atiriri wero mutumia waku ndurira ucio wi hoteli niguo nduri wero oru wa nyumba ya gendi na nyumba cia gendi ri uthie ukahitukira wakora nyumba mariri mathukite ihiko jingi muno niguo marimo mathukite ihiko ri we ni uthiaga ugakoma no tondu wi watho-ini wa ithe witu ri itwiro itiri thiini waku niguo atiriri kindu kiria kiri uri wa kiiguru kana kiria giothe aikarira ri mundu o wothe uria ukahutia agatinda ethahu nginya hwaini na mundu murume onoriku niguo kana ni baba wanyu niko kwa mundu murume onoriku to mundu murume onoriku no ro tunyita mandiko mega tutegutengera na mundu murume onoriku angigakoma nake ahutio ni kindu kiu ni thakame yo mundu murume angigakoma nake ahutio ni thakame kau jugura thakame ya mutumia ndina thina no ni atiriri ni mutumia ni mugunda wa kuruta maciaro niguo na muhandi wa mbegu niwe mundurume niguo nakio ukuona atiriri na ha ni athikiriria manyite wega tondu gutikagaruruka wathore weirwo tene nginya ndukagaruruka mundu wanja hindi ekuiga kanitha na akauga ati niwe mwene kanitha ri na akauga ni mutongoria wa kanitha ri na akeita muthinjiri wa kanitha ri hindi ya period ri ni ikaraga nja koguo haha ithe witu ri githoma ri ya rawi ri na ni ithe witu raria ri ritiabatie gukira haha tondu yakiga kanitha na eta bishop eta reverend eta munene wa kanitha niguo na ni mundu wa nja eta muthuri wa kanitha bethe handu meta nginya muthuri wa kanitha atumia na ni atumia ni kwa understand muthuri niki muthuri kana mutumia agitwo muthuri wa kanitha ri no akome na muthuri age ihu maikome opposite akingire guo niguo tondu ndukana ruta kiugo thiini waku kia kuhenania na gia kuhingica ucio rugako wi undu uria muru biu undu oti handu woka ugaruke kana wongererwo wamenyiti uyu thaici twathoma arabi na mundume onoriku angiakoma nake akaahutio ni kindu kiu gitume mundu wanja ucio aikare mugiro mundu murume ucio agaikara mithenya mugwanja ari na thahu nakio gitanda kiria mundu murume ucio agakomera ni gikagwatwo ni thahu wandu reke ngurie o muthikiria gituthikagiriria period ni yathirire na watho wagithirire Jesu agiukire na okato ni hotuthomire ria mbere ri augire watho ni wathira aca augire kairia kai gutire kairia kai kana gakurwo gatiga ke ha iguru gagahera watho-ini nginya maundu mothe makahinga niguo na ikobe okire oguo ri kanitha ici ciothe citekaga oguo ri ni ciao to ti cia Ngai to Ngai ni mwene watho kana Jesu ni wao Ngai Jesu to mundu ni Ngai niguo mwana wa mumwe aumite kuri ithe niguo Jesu ni ki ni tori ende wengi tokiuga Jesu thitano mokwari na kiugo na kiugo kiari Ngai na kiugo kiari na Ngai na kio kiugo mwari wa 14 Johana 1 gigiuka nigetha gikaranie na mundu gigituika mundu and the word became fresh niguo tokemire kwi Ngai augire ni ndumitwo ni baba niguo okari angikorwo Ngai niwe warĩtie ũhoro wa watho rĩ na niwe waugire ũhoro wa watho rĩ mwĩkire gũtigithũkania Musa na Jesu atĩa Musa nĩarĩtie ũhoro wa Jesu nĩagoka thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18 tuguo atĩrĩrĩ Musa rĩ nĩarĩtie ũhoro wa Jesu atĩ nĩagoka na tuguo na tukuona Filipu kana nĩmamuonire
18 kuga atiriri ningamokereria munabii oime thiini wa ariũ a ithe wao o tawe na ningekĩra ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha nĩguo ũcio nĩ Musa wauga ũguo ningamokereria nĩ Musa orerwo tondeke ngwĩre Musa kuma mũnini rĩ erirwo nĩngũgũtũma erirwo nĩngũkwarĩria akiuga nĩ ndondoiraga akĩrwo tigwo kwaria no nĩ niĩ ngwĩkĩra ciugo thĩinĩ waku cia kwaria nĩguo ningamokereria munabii tawe nĩ Musa orerwo nĩguo na maũndũ marĩa ngamwatha nĩ mogeka atia tatiga tũrie Filipo Beri ũhoro waririo nĩ Musa rĩ no wĩkĩre mũkonde reke tũrie Filipo ũguo tuigua nake ũrĩa kuuga nĩ tuigua nake rĩrĩ ũrĩa gũcokia o mũthikĩria witũ agĩthikagĩrĩria Johana nĩ ĩmwe mwari wa 45 tũmũrie atĩrĩ Johana Filipo haha akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 1 mwari wa 45 Filipo nake agĩkora Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ nĩtuonete ũrĩa wandĩkirwo ũhoro wake nĩ Musa watho-inĩ nona atĩ ũrĩa wandĩkirwo nĩ Musa kũ ũrĩa wandĩkirwo nĩ Musa watho-inĩ ona anabii makĩandĩka ũhoro wake na nĩwe Jesũ mũrũ wa Jusufu wa kũrĩa Nazareti nĩguo koguo nĩguo Musa nĩandĩka nĩguo ũhoro wa Jesũ Filipo rĩ nĩmekĩra wĩira tondũ Jesũ nĩeka atĩa Jesũ no auma harĩa mbere he Musa no ka haha nginya haha harĩa Filipo nĩmamuona na no rathiĩ harĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ akagwĩrĩria Johana maũndũ marĩa magoka o Jesũ ũrĩkũ o Jesũ ũyũ nĩ kuga atĩa atĩ rĩrĩa kanitha wokire na kanitha hagĩũka mũndũ ũrĩa ũkũhĩngĩca kanitha na nĩ mũndũ atugire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio okire mũgarũ na Jesũ tondũ rĩgua haha Musa ũrerwo atĩ watho wothe nĩwe ũrĩa gekĩrwo nĩguo na nĩwe wokire kuga atĩrĩrĩ watho nĩ wathira tũkĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo watho nĩ wathirire rĩ period ĩrĩa yaikarire kũrĩ atumia gĩka atĩa na period ĩkĩrĩ watho-inĩ nĩguo atĩ niĩ kĩrĩkanĩro gĩkũyũ tũtithomaga atĩ nĩ kĩritũ gĩa kũritũ karĩ mũgogo ũkuĩte no nĩ tondũ atĩrĩrĩ tondũ kwa mũndũ wendete njohi oragia nĩrĩkũ kĩrĩa the hottest na akamĩgũra mbeca nyingĩ no kĩrĩkanĩro ndangĩgũra amenye ũhoro wa ma nĩguo na andũ acio nĩo maroka kũninwo na nĩ gũkuonia harĩa maraninĩrwo amenye ũhoro wa ma nĩguo na ũhoro wa ma nĩguo ti ũhoro mwega na njugire wega na ndakwĩrwo mbere ũhoro mwega wokire na Paũlũ no ũhoro wa ma wokire na Jesũ ũhoro wa mwega nĩ wa Shaitani ũhoro mwega nĩ injiri ya Shaitani na nĩ wererwo nĩ akĩ nĩ ihĩ nĩkĩ hau hagũtukania acokere rĩngĩ ndauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ma rĩ nĩ wa Jesũ na nĩguo wokire na Musa na nĩguo wokire na anabii na nĩguo wokire na Jesũ no ũhoro mwega rĩ nĩ wa Shaitani na nĩguo wokire na Paũlũ Paũlũ akauga wega atĩrĩrĩ aca na rĩu ndakwĩrenda ũnyite wega harĩa nĩ harĩa tũigue Petero erwo arathirwo nĩ Jesũ atĩrĩrĩ atĩ wee wĩ mũnini rĩ nĩ wariũngaga kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ no hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra rĩ he mũndũ wa kũnyita guoko agũtware kũrĩa ũtagakorwo ũkĩenda wee nĩguo mũndũ ũcio wa kũnyita guoko rĩ nĩwe ũroka kwaria haha kuga atĩrĩrĩ Petero kũrĩa atũmirwo nĩwe ũratetera Petero ũraugire atĩ nĩekĩrirwo ngereco maitho kũu nĩ kũhĩngĩcana nĩguo kũu nĩ kũhĩngĩcana na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũkũmĩthoma rĩ ĩrauga yaoka na wara wothe wa kũhenania na nĩ gakahĩngĩca aingĩ makĩria arĩa amũre korwo kwahoteka nĩguo na nĩ mahĩngĩcĩtwo arĩa mũgani amũre mwari wa mũgwanja ĩyo nĩ Agalatia 2 tũmenye atĩrĩrĩ ũũ watũmirwo kũihĩ ahunjagĩria andũ arĩa rĩu nĩkĩ na arĩa rĩu rĩ mahunjagia kĩhunjio gĩake nĩkĩ
niguo ndenda mundu wothe ungitarĩria kana mundu wothe ũiko tũtĩtarĩtũgĩkĩrĩka tũgũcindana no mundu wothe ũngĩaga ciugo ici mũgarũ auge atĩ Paulo ndamenyaga ũrĩa augaga haha atĩ haha ndĩroho wa mwaragĩria hau njugaga ũcio ndaramenya ũrĩa arauga tondũ angĩkorwo he ũrathi wa ũngĩakorwo wĩ mũritũ nĩ wa Danieli niguo anabii nĩo mangĩathire ũrathi ũrĩa mũritũ ti Paulo oka kwandĩka marũa ma kũhĩngĩca alafu akagukorwo atĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atiga kũragana na banga na nĩkagũithio nĩ mbarathi au atĩ agũithio nĩ mbarathi thĩ ekĩrwo ngereco maitho na arĩa ena matiramenya atĩ nĩ agũithirio ekĩrwo ngereco maitho alafu ekĩrwo ngereco maitho rĩ atĩ okĩra auga atĩ nĩ anjia kwarĩrio nũũ wamwarĩria na Paulo akuĩtwo nĩ Roma Paulo nĩwe mwene Roma ndona mwari wa mũgwanja aca no makĩria hĩndĩ ya monire ndenda mũthikĩrĩria athome kĩrĩkanĩro gĩake agatirĩ igĩrĩ mweri wa mũgwanja na wathoma ũguo okorwo we ndũrĩ na gĩkonde tiga na rĩandĩko rĩa Paulo biũ no korwo na mbere kũrĩthoma we wĩ wa mũcukani na wĩ njĩra ya mũcukani hau ndiumanĩte hau nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mwĩra nĩguo to Paulo he arĩa okire kwĩra nĩguo Paulo harĩa okire kwarĩria tokĩrĩka gũkiuga ta we wĩ na kĩĩ ũkorwo wĩ na kĩĩ gĩaku ta we thaa ici kĩna gĩkonde na kĩo gũkũ gĩkĩriũnga ona mũngĩhe no we wĩ wa mbere ũkwaga kũheo muoyo ona kĩhĩ gĩaku gĩtingĩheo tondũ inyuĩ mũtiga ũthamaki ona Daudi auga Afilisti amũtagimaraga inyuĩ mũtagimaraga mũtaruaga to kũgimara nĩ hakiri nĩkĩ mũngĩnjĩka mũtaruaga gĩkonde gĩtibatiĩ gũikara mwĩrĩ waku aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ ndatũire wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega no ũrĩa wagweta ũrĩa njugire ũhoro mwega nĩ wa Saitani ndakũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga rĩu andĩko rĩu mũikare na Paulo wanyu tacokere rĩngĩ mũgwanja bĩa Galatia nĩ igĩrĩ mweri wa mũgwanja aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ nĩ Paulo rĩu nĩ amonire no arera monire monire agĩtuo nũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga o ta ũrĩa Petro rĩu nona Petro harĩa anyitwo nĩ Paulo o ta ũrĩa Petro atuirwo wa kũhunjia ũhoro kũhunjĩria arĩa maruaga rĩ nĩguo koguo we rĩ tondũ Petro nĩ agĩikarĩte na kĩrĩkanĩro gĩa ithe witũ rĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria kĩhunjio kĩaũ kĩa Petro woke uĩte ĩni nĩ ongiuga Paulo athiĩ Gĩthumo akĩheana injiri kũu na baitha kũu andũ nĩ macenjire no ũramenya kĩragwo macenjire nĩ ũndũ wa mũrimũ ũkorwo nĩ ũrateng'era no nĩ atĩrĩrĩ na nĩ hega Paulo atũmirwo kwĩhĩ nĩguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria andũ arĩa ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga rĩ o ta ũrĩa Petro atuirwo wa kũhunjĩria arĩa maruaga rĩ nĩ gũkorwo we ũrĩa wothe wahotithirie Petro gũtuĩka mũtũmwo wa andũ acio maruaga rĩ no we wahotithirie ona niĩ nduĩke mũtũmwo wa andũ arĩa mataruaga haha kĩrega kĩndũ kĩrĩa gĩkirĩte thaa ici kanitha-inĩ nĩ mandĩko ma mũndũ ũgwĩtwo mũmaraya nĩwe Paulo o mwandĩki wa marũa okire kũhĩngĩca thĩ na gĩko gũkua thĩ nĩgetha amĩhĩngĩce nginya mũico ndĩandĩko nĩ rĩa Paulo na angĩkorwo mũndũ wothe mwĩkĩraga tĩri-inĩ atĩ nĩ arahunjagia atĩ nĩ aiguĩte ũhoro mũkuga atĩ nĩ Ngai ũramwĩtire Ngai nĩ aramwendete mũno ageke atĩa kakwa Ngai kũrathambia indo na arakuire mũirĩtu athiĩ agathambia indo atĩ mũthuri araithagia na ng'ombe atĩ nĩ ahurũkio nĩ Mwathani gũtirĩ ithuĩ witũ ahurũkanagia na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩo angĩkorwo ndũkũmĩigua mwathĩkĩre ũrĩikaraga matukũ mũhuro wa riũa nginya ũkaigania matukũ matarĩ na thĩna nĩguo na nĩkĩo ona atĩrĩrĩ Paulo ũyũ rĩ ũrahunjĩria rĩ nowe ũrakũhe mũtũrĩre wa matu-inĩ nowe ũrauga mũgaikara matu-inĩ tondũ harĩa he kanitha
kanitha niki umenye he kanitha uria wokire wei wa ma kana tukiruta kanitha wokire wei wa ma na Jesu kana he uhoro uria wokire na Jesu urutani uria wokire na Jesu to ate Jesu ndathiaga thunagogi nathia thunagogi icio tugire ndubati kuhoera Jesu nathia ati ameri atiriri nie uguo mukunjana ndemuru wa Ngai na ndemuru wa Ngai na Ngai twabe tuinamie maũthio maitu tuhoe hatire ivugo ni Luka 4:16 hatire handu augire atiriri ati to ne athire thunagogi na ne athire thunagogi o ta mutugo wake na nathia muthenya wa thabatu aria mathia muthenya wa Sunday megutwira atiriri mathia ku gwika atia mathia muthenya uriku nake agikinya Nazareti o kuria arereirwo o ni Jesu nake agikinya Nazareti o kuria arereirwo agitonya thunagogi muthenya wa thabatu o ta uria amenyerete gwikaga akirugama athome niguo tutine wakinya hoya aca tutine wakinya tongoria mahoya tondu thaa ici no kuigua atiri Jesu tuhoere Jesu twikete ati tondu aria matahoya Mariamu ri mahoyaga Jesu ndaigua uga kuhoya Mariamu na Jesu ni undu umwe niki giatuma uge uguo ndauga uguo ni tondu riri acio ti mabati kuhoywo Jesu akiuga tuhoyage na ritwa riake ri tugire Jesu ni kiugo tuhoyage kugerera kiugo kiriku no kuga tuhoye Jesu mwiri uria na tuhoye Mariamu ucio ti Ngai no cio ti mauti maandiko tondu tugikiria maandiko thiini wa Mathayo na maandiko mau ni mari challenge thiini wa Mathayo ni kuimuga atiriri ati Jesu mahoya wauga tutikahoyagira kanitha-ini niki thiini wa Mathayo tuho tumenya atiriri no fatie kuhoya tufatie kuhoya u niki tondu hindi tukuga ati turakora Mariamu tukauga Mariamu mutheru ndangituika Mariamu mutheru Maria wari na period Maria wari na discharge na ni mwamuta Mariamu mutheru hatiri handu angitherera ndia muthikiriria athikiririe wega na agikorwo he no ndu makiria moguo angiwa auge niguo angikorwo ari muthinjiri mundurume ta ciana cia Haruni niguo umenye turi ho wa kanitha niguo nigetha riu unjire atiriri the meaning igiragwo kundu kunene nigetha riri tumenye kana undu ucio wikagwo ni nyamu cici mwita kanithari ni uhoro wa ma riu ri tungithie Mathayo ithathatu muhari wa ithano ri ithathatu muhari wa ithano irauga atiri noigua na hindi iria mukuhoya ta ungirwo atiriri na hindi iria ukuria urage irio ciaku itigakorwo na thigiriri eto nginya urage hindi iria gwika atia ihinda ria kinya gwika atia riu wirwo na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga onyite haha kahora mutigatuike ta ki ta hinga hande he andu ake inyue hena inyue na he hinga nicirarutwo haha ndi murutani na niwe muhonokia tugamuhonokia na niwe Jesu niguo mutigatuike ta hinga tondu cio ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini niguo hinga kuria ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini ndenda muthikiriria achallenge uhoro uyu ati auge atiriri ti hinga cirugama Jesu ri ici ti hinga cirugamaga thunagogi-ini ni ahunjia mena kara na ahunjia maratungumania andu na ahunjia theru niguo tondu cio ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira niki kwerwo magomano-ini tondu ni kwo mutwaraga crusade nigetha aria mekuma na guku ri na aria mekuma na guku ri na aria mekuma na guku ri mamuone nona ati na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu koguo aria mahoyaga ri marugamite thunagogi-ini na makanitha-ini na aria marugamite magomano-ini ma njira ri mekaga uguo niki nigetha monwo ni andu ti monwo ni uria wombire thi na iguru ti maiguo ni uria wombire thi na iguru tondu nguria atiriri ta ici niwe wina thina niguo ni urahoya ukirimbikaga haha gwiki atia
niki gukuhe niguo uria wakumbire na uria waguthondekire ri ucio tarona ri no abatie kumwira kiugo niguo kwiragwo mandiko magwa thini wa Danieli ati Danieli ni kuhinguraga ndirisha cierekeire Jerusalemu aingiraga thini nyumba akahingura ndirisha cierekeire Jerusalemu uthi crusade niki kana thunagogi-ini ati akahoya maita matatu muthenya niguo haya ati nigetha cionagwo ni andu ngumwira atiri na ma niguo kiugira kirahuthika ngumwira atiri na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio niguo hau hario hahinga niguo hati hario hainyue murarutwo icio ni hinga ciikando inyue riria mukuhoya no hindi riria ukuhoya ciugo theru muno na horeru cia Jesu akiaria kana yacua Ayahudi niguo mamwitaga acio mayetaga Ayahudi nego ndiri nao nego aria nao ndabakora tonya nyumba yaku thiinie na warikia gwitiria ati ni watonya nyumba wika wero tonya nyumba yaku thi ndone woya mutumia na family we nduri Joshua ati ni na nyumba yakwa mathia igogo acio mathia kugoca mathia kuruta igogo no tiyo ihindi ya mahoya tonya nyumba yaku thiinie na ndenda muthikiriria irandiko riu na twarane nario wega anjira kana merwo mutonye nyumba yanyu thiinie kana mutonye nyumba ya ihoero thiinie tonya nyumba yaku thiinie na akorwo hau ni mugaro no ria Jesu aririe ri tugitarure Biblia eno ndigwe tukumecira tumitarure tondu uri mwega ihi ni theru eno ti theru ate kuga ciugo ciothe ha ni theru hena ciugo theru ari cio ni unabii na watho ni theru na kuguuririo niguo no ti marua maria mandike ni muregi watho oyo itha wa ihi oyo hunjagiria ihi ti marua maria mwande mandike niwe tondu hatire handu kirikaniro kiria kiandikitwo ni Paulo kama maundu maria mandikitwo ni Paulo tondu Paulo ahurire watho totally tugaturwo na watho angikorwo hingagia watho koguo maturo ni maigara wakona maturo mere mandu wa watho na andu matari ya watho nona riu koguo atiriri ati no hindi ria kuhoya tonya nyumba yaku thiinie na warikia gwitiria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga aturikaga atia uria wonaga kuga uria wonaga hitho-ini ati nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho nona thoguo uria wonaga hitho-ini kuga atia ati ruthingo ta ruru ri thoguo uria wonaga hitho-ini ni aturikagia ritho ru na maitho ruthingo ru na maitho make nakona kuu gwako kuhithanu akona ngoro yaku thiinie akona meciria maria thugundite we niguo na ningi mukihoya ri tiagai kuhutaga igua riu twacoka he hinga tiagai kuhutaga o ta uria aria a nduriri mekaga niguo toro a nduriri niki ni a nduriri nia ni iria cia Paulo andu aria bataruaga mundu uria thikagiriria Paulo mundu uria hunjagia Paulo ndahunjagio ni mundu wina gikonde tondu ahunjirie andu matari na ikonde undu ucio ndungicenjia na wacenjia tutauria Biblia tute ino mwitaga Biblia nyambe guhe meaning ya Biblia Biblia ati kuga ibuku itheru Biblia muthikiririe ati ni mabuku maingi me habo ona macukuru me maingi iyo ni Biblia that's a Greek name tiku ati nikuita ugikunjo gikutuga gikunjo iria utagwa Biblia the original of the Hebrew ni gikunjo a scroll gikunjo not Biblia ati wona kuite muno na ati akorate mutheru muno ati riu tangingata ndaibo no akuite Biblia athiete oguo kumakania guo andu ngimenya hari agera tondu guo mutonyaga na hindu akuite Biblia nona no ithe witu ti oguo aroraga wikaga atia we aroraga ufuate uhingitie watho nginya niguo ati nigukorwo megeragiriria riu icio ni hinga nigukorwo megagiriria atiriri ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno ni ndakwira ni mekuiguo igua mundu atakiuga ati rubaika sijui saidia baba sijui nini niki ati auga riu ndi kuhoya kai baba roti ndo gita ati saidia baba ndo ari chugo igiri niguo
niguo ria ndiko ndiuga atiriri ati no kiugo kimwe na ndungata yaku ni kuhona niguo kiugo kimwe ndungata yaku ni kuhona no guthi gutige kiugo ati saidia ri baba fanya ri ndohingia watho maundu maku mehere na thina waku thire niguo no inyuiri tigai gutuika tao ni gukorwo ithe wanyu nioi maundu ati ni mwerwo ithe wanyu no urauga uguo na mukihoyaga Jesu na hane ho njugire ho wa kuhoya Mariamu na kuhoya Jesu acio matibatie kuhoywo niguo augire thiini wa ritwa thiini wa kiugo no ti thiini wa no ti Jesu niguo no inyuiri tigai gutuika tao ni gukorwo ithe wanyu nioi maundu maria mamubataire mutanahoya niguo ithe wanyu nioi maundu maria mamubataire mutanahoya niki uyu utanahoya koguo niguo to nginya hoye nioi maundu maria mamubataire utanahoya ati makira ria atuma ati mamubataire utanahoya ri ni undu riri niguo kuria hau na ria ndiko kiria kiratuma atiriri amenye maundu mamubataire utanahoya ni undu ucio inyuiri hoyagai u ne Jesu uguo hoyagai u ithe witu uri iguru na Jesu hau hindi ora maruta uguo aria kuwa hoya inie na ta mukihuthie iko shortcut tondu kena injui haha hatu bata mugate tigiti wa guthi iguru muhoe nie ndi hakuhi na injui niguo ithe witu uri iguru ritwa riaku ni ria murwo ritwa riao ti ria Jesu ritwa ria Ngai ni ria murwo uthamaki waku uke amathi amatuire ndiwe magakorao acio kanitha uthamaki waku uke o uria wendete we nduoke uria andu megwiciria o uria wendete we ni wikagwo guku thi uthamaki wikagwo guku thi ni guku ni hari uthamaki ukira ni wikagwo guku thi o toria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana tire ikuganda tiga guthi cia guthi kuiga ikuite tuhe umuthi twamenya atiriri uhetwo umuthi irio citu cia gutuigana ri na nduri na murimu ri ndugubatara cia kuiga muthikiriria twire na thikiririe wega ndugubatara cia kuiga tondu ona undu wa mbere wina thayu niguo ati uge hihi mundu niga cia utuku muru kae gubangite uria ugoka nigetha wige cia utuku muru nona ati tuhe umuthi citu cia gutuigana niguo waiganwo ni cio umuthi ri niguo na ni akuhete thayu ri tondu ni hingitie watho wake ri tondu utite watho wake ri hatire kindu kingi ukorwo kienda tondu we ri o uguo muhingagiria watho nake ri no gwathigwa na thiri wa ukurathima niguo na uturekere mathire maitu o ta uria ithui turekagira aria mari na mathire maitu hau heru aria matuyagia utureke behia maitu o ta turekagira aria ki matuyagia nie igana aikorwo turekagira aria matuyagia ri nitungire na igoti nitungire na borithi na mwaragia maheni niki kanitha uyu aria maheni niki nguria uhoro wa kanitha uyu waragia maheni niki tondu aria mathitanganite ri me thiini wa kanitha uyu thiini ni wa pastor na bishop acio kwanja megugwikia thiini ti oguo nona ni mahothagirwo ni acirika tondu ndingikimahothe ciakwa matingiria ni ciakwa ngacirwo ni atumia ndigwa na ciana cia nguriai no itikurio ni muhunjia na thikiriria wega oko hena ageni ya kindu ndakanjohere mehia makwa tondu ndauga uguo ni andu aria haya kundu no riu ni atiriri kiugo ni atiriri ati mumenye muhunjia uyu ngihutia kindu giake ukora gutwara borithi aikwira mundu ni mundu no ndagukohoera na ikawone ndakwira tuga atiriri hindi wengi muhunjia ndagika ino ri kana mundu wi kanitha ri o kanitha uyu uria tugire kanitha ni kiri ndagika ino kungituika ati ni arenda ngari ya guthi kuhunjia ri tukwandikwo ibuku-ini o mundu ni arehe 5,000 na tubange harambe wega pio no weri wi mucirika ri ati hindi ria ukwenda ngari ri ukoturie maru niguo tukuhoere ugie na ngari na urute gicunjĩ 10 urute 10,000 nigetha njĩra ciaku ihinguke ni iguru ria thane he mũhunjia ũmwe wĩ Mombatha kendi kumwetha rĩtwa no nĩoĩkaine augaga o gĩcunjĩ kĩna hinya wakĩo he mũnabii he ũgatuĩka mũthamaki he ũgũtuĩka ũũ
niguo atwaruta ngiri 7 urute ngiri 8 urute ngiri 9 urute ngiri 12 atirire iguru no gatuika muthamaki hau mau ni maheni iyo ni injiri ya maheni niguo na ndugatutoe magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uruini riho ni riega no gutuhonokia tuhonokagie ki uruini ko tondu kwina accident ri koguo Ngai ndatuhonokagia koguo ihoya ri tutihoyaga koguo tutikarite wega tondu ko andu maragikua ucio ti uru niguo ucio ni uru tondu andu no marakua niguo no turakorwo ni uru niki tondu tutihingitie uria maandiko moigite no ria tubatie gwika niguo nyundo uthamaki waku tabaka ciugo ici ni Jesu auga neko na ndanahoya Jesu no niki wathie kanitha-ini ati saidia katika jina la Yesu kana wako wakiuga atiriri ati Jesu ndakuhoya Jesu ndakwambararia Jesu ndakugoca ati acio agocwo Jesu agocwo kiu tikirikaniro iyo ti maandiko maya ni undu uthamaki waku icio ciugo cia Jesu ona hinya ona kugocwo tene na tene amen kiugo kihuthu riu ni ihoya tu riria riuikaine nginya ni uria mwana wa thaicio oraingira bibi na bibi tu niguo ati ihoya ria mwathani tondu umurutite no akirikia hari ndumurutaga wega tondu wamuruta wega ri ucokera mwathani Jesu agocwo ucio ni waganu no ko kanitha ukiuga mwathani Jesu agocwo ucio withi wa muhianano no nduri kirikaniro-ini uria kiagiriire nduri uhoro-ini uria wi wama fatie kuga mwathani agocwo ufatie kugoca u Ngai mumbi wa iguru na thi goca mwenda hinya Ngai wa matu-ini owe wika tondu Jesu ogocini wao ni waku no tugire atia ati he mundu okire na kanitha wa kugarura kanitha niguo akiuga atiriri ati Ngai ri ndamenyaga uri ugaga niguo akiuga we Ngai ndamenyaga uri ugaga hindi ya Ngai ekuga thiini wa maandiko ibuku rigwitwo gucokerithia ni kiambiriria 17 niguo 17 kenda tondu akiuga atiri ni ndatumwo ku ihi niguo ihi ahingura kanitha wa ihi niguo na kio njugire wori ohunjagia kanitha uyu ri akoe thi wake wothe ohunjagia kiugo giake akoe thi wake niguo haya 17 kenda niguo akauga atiriri ninge na ni uri gwatiriri niki Ngai aruga kuma miake thiku ici ati niho mundu aruira ninge Ngai akira Abrahamu atiriri nawe hao ho waku ri tora urumirire kirikaniro giakwa we mwene na mbeo yaku ya thutha ogwata njiarwa ciayo ciothe na riri kirikaniro giakwa kiria we mugutura murumirire gitu na inyue na mbeo yaku ya thutha nikio giki ati mundu o wothe thiini wanyu wa muthemba wa arume no nginya akarua turwa muthemba wa ki ti wa andu anja wa muthemba wa arume no nginya akarua na mariruaga nyama ya mwiri marua ngoro na andu makiuga ndi muru ngoro niguo ntoria te ndeke toria faru atiriri ukiambiriria ri no arauga wega agatia yo ithano muhari ithathatu tukumuria mundu uyu ri no arauga wega ni undu ri thiini wa Kristo Jesu uhoro wa kurua nduri kiguni ona kana kwaga kurua undu uria wi kiguni ri ni witikio uria urutaga wira waguo thiini na njira ya wendani koguo thiini wa Kristo Jesu ri iye ni njega gukira andu aria maruite ujite wega ni undu ri thiini wa Kristo Jesu uhoro wa kurua nduri kiguni koguo turabinga u uria wombire thi na iguru niwe turahura kumwira atiriri uhoro wa kuga ati uhoro ni turaruithio ri ati twatinia ikonde ri na twirigwo wega twatario atiriri nyama ya girima ni turarua ndikuga kiria kia tumajuge ni atiriri kanitha wothe uhunjagia riandiko ria Paulo
ucio ti kanitha ucio ni roho wa daimono kana roho ria utagiriire iyo ni njira ya riuriro niguo reke turia thiini wa kuguririo 13 tumenye atiriri kana nyamu kana o wa mundu uyu ri ni wabate kuma mwari 11 gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nayo yari na higiri ta gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia iyo nayo igathana na wathani wothe wa nyamu iri ya mbere iri oho igathana na wathani wa nyamu iri ya mbere iri oho na nitumaga thi na aria maturite kuo mainamirire mahoyage nyamu iyo ya mbere o iyo yonete iringo riayo ria kiurago niguo ndiraigua ino ni kuguririo tumenye nyamu ni Roma no ya woka nyamu iyo igwa tiriri ati inayo igathanaga na wathani wothe wa nyamu iri ya mbere ni Roma iri oho iri yoka ni Paulo na nitumaga thinaria matuire kuo mainamagire mahoyage nyamu iyo ya mbere o iyo yonete iringo ria kiurago nyamu ya mbere yonete iringo ria kiurago atia hindi iria Jesu okire ri ni ahunjirie kana akiheana uhoro wa ma uhoro ucio wa ma ri no ahurire kengude tumai uhoro ucio wa ma ri no ahurire uthamaki wa Roma no uthamaki wa Roma ri niguo woraga Jesu nona uthamaki tondu uhoro ria Jesu kana guo ri oka na uhoro wa ma ndaroka na uhoro mwega njugire uhoro mwega no wa Saitani no uhoro wa ma ni wa ithe witu niguo arigo iringo ria kiurago na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga na ni hitithagia aria matuire guku thi atihithagia aria matuire guku thi ti nyamu ti nogo ni andu aria matuire guku thi ni undu wa ciama ciayo yetikiririo iringage hari nyamu iyo ikera aria matuire guku thi ati mathondekere nyamu iyo muhianano aigua ati ikera andu aria matuire guku thi mathondekere nyamu iyo ki muhianano reke njuge kwa muhano atiriri nuthia kanitha nyingi wa mbere wakora kanitha cina mitharaba haria mbere niguo ungi wakora atiriri he mutumia wikiritwo ihiga-ini unyitete kana mutumia etagwo Mariamu na mutumia uyu anyitete kana getagwo Jesu muga ni Jesu kana gaka ri kana mutumia uyu ri no mwite akakurugire mutumia uyu wigetwo ha kanitha-ini ri ndagikihike tumenye ni ari hinya niguo ni ahike niguo tumenye ni ari hinya tondu mutumia hana nyamu ici cithondekagwo mwitaga Christmas na Santa Claus tugucithoma acio muthikiria thini wa Jeremia 10 wona Mariamu tukiuge atiriri yagitucia no atuciare Jesu kangi tondu uria wikuo ri andu marakua ndu tuciarire kangi andu magitige gukua niguo wona ati ikera matuire guku thi mathondekere nyamu iyo muhianano iyo yari na iringo ria ruhiu ikihona tondu kanitha uyu wa mbere ri uyu nyitirire kanitha yothe na ngwire undu muna unyite wega kanitha wothe uri njitite thini wa kiama kia WCC World Church Council withi wa Muroma withi wa nyamu iyo na withi wa uthamaki wa Saitani haiya kanitha wothe kana ni mukurino kana ni mubithie kana yani kanitha wothe withi wa kire nike wonaga atiriri taumo gukora maundu maria twikaga mekagwo kuria kanitha ucio wa mbere uyu muthondeke mutumia uyu wina kana ri na maria mareko guku kwa mfano kwa indire ni mahanaine na mareko kungi aya muga ni aroho ri ni wahitanu ukira nginya aya tondu ri makanitha maya muga ni ma mbere ri makurite na gitio gia ciari
riu maya mangi mokire makiriu ri mameraga mwana oke uria hana ri mwana oke na miskati akionagia ithe ciero ri akionagia muru ciero ukona muiretu ekirite gakuye ithe na mwana ri ni moka kanitha merorire ciero cia muiretu uyu koguo ithe na murio makoma gitanda kimwe tondu menya meciria-ini mao ri Jesu augire atiriri kwirorera mutumia umwiriririe ni tharitie nake koguo baba arora mutumia uyu ri wina nguo nguhi ri na acoke na nie ndimurore ri tweciria meciria mamwe ithuĩ twakoma na mutumia uyu niguo na twakoma gitanda kimwe twĩkorwo tukomete nake twĩkoma nake ithuĩ ri mwathari itutiatharia niguo koguo riandiko ri ni twarieherania niguo ati na ningi igitikirio iwikire miumo muhianano ucio wa nyamu iyo niguo muhianano ucio wa nyamu waragie no utumage aria othe mangirega kuinamira muhianano ucio wa nyamu iyo moragwo na ni tumaga ati andu othe aria nyinyi na aria nene aria tongu na aria athini eathi na ngombo mekirwo ruoro guoko kwa urio ndero nyita wega mekirwo ati ni tumaga aria andu othe aria nyinyi na nene aria tongu na aria athini eathi na ngombo mekirwo ruoro guoko kwa urio kana thithi na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruoro ruu na niruo ritwa ria nyamu kana namba ya ritwa riake naho haha ni haugi niguo andu meguku no ero haha ni haki haugi ni haugi niguo hero ni haugi ni kina andu magithomete na tuna andu university niguo ni ugi wa ithe witu na ni ugi wa kirikaniro uria wina menyi ni agere namba ya nyamu iyo tondu ni nyandike haha ni kirikaniro giki nuona ni agere namba ya nyamu iyo amu ni namba ya mundu na namba yake ni 666 niguo nyamu iyo iria tumaga atiriri othe maturaga thi mainamirire nyamu iriku riandiko riu ri reke gujithanirie nigetha gutaririe uhoro wario kuguuririo 17 kwanja mwari wa 1 ningi aika acio 7 acio mari na bakuri icio 7 umwe agiuka akijariria akiuga uka guku ngakuonie gutuirwo kwa mumaraya uria munene wikaraga iguru ria mai maingi ria mumaraya uria munene etwo mumaraya niki turotokire ya kanitha umenye une kanitha mumaraya une kanitha uria wikarire iguru ria mai maingi na niwe athamaki na thi marahura umaraya nake athamaki athinia athamaki athi muthamaki tu nake ruto na ndirakwirire wega na ndirakwira wega muthamaki uria we nake ndari na thina ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna nĩkĩ tondũ tũtihingĩte ũrĩa kwagĩrĩire tũtiugĩte ũrĩa kwagĩrĩire tũtirũmĩrĩire watho wa ithe witũ twĩyeheranie na kĩ na ituĩro rĩa ithe witũ nĩguo mũthamaki wa Misiri rĩ gũtirĩ thĩna arĩ naguo atĩ nĩgetha ũrĩa Firaũni atĩ nĩgetha Isiraeli maherithĩke aca na tũtingĩkwĩrwo nĩ rĩandĩko rĩtugaga atĩrĩrĩ Firaũni arĩkia rĩ kũrĩa arĩkĩrĩire kana nĩ arĩkĩrĩire muoyo-inĩ ĩta Danieli ũrĩa erirwo Danieli erirwo atĩrĩrĩ akĩũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ ũgakinyanĩra nginya rĩ akĩrwo Danieli thiĩ wĩkomere amu harĩa ũkaigwo nĩho hagakorwo he haku nĩguo mũmaraya ũyũ rĩ atĩ wĩkarĩire igũrũ rĩa maĩ maingĩ maĩ nĩ andũ nĩguo na niwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake maraya nĩ ahunjia ya haya niki mahetwo ũguo niki tondu maheana ituĩro ũrĩa rĩtatariĩ rĩa ithe witũ marahunjia ũrĩa gũtatariĩ gwa ithe witũ makauga watho nĩ wathirire kuma Jesũ ombe mũtharaba-inĩ rĩ rĩu mũthuri no atharie na mũtumia wene mũndũ no aiye kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ
mundu no ekindu kia mundu uri ongi tondu ni ndarihirwo thire mutharabaini ona andu nikiboragia atiriri etungicoka andu hangi we barihagirwo thire Jesu aguko ari kuo etondu akirihagirwo thire na woka wamenya ni kwehetio ri ndugitige kwihia itiguo wamenya ni hari wokite kire hathire ri wore thi na mbere kwihia niki nigetha utore winaga twokire thire tukirihirwo niguo hatire thire uria weherio he kindu andu matandastandaga ati ituyo nirio rieherirwo riria rietuagirwo atiriri ati we wathi watharia uko gathinja ng'ondu ndurume yo niguo watharia rucio uko gathinja ndurume yo wakoma na mutumia we uko gathinja ugathia ndurume yo tondu bicio niguo meini kwi mundu ngiuria atiriri niki maragi horo atumia ene ongigwa mundu ureciria uguo ucio ni mutharia munene niguo tondu niki kindu kiria gigiaku kwa kimenyerere wega gitikoyo ni mundu ucio ongi niguo niki tondu hindi ria ukwiririria mutumia ukometwo na mundu ungi niguo mutumia ukometwo na mundu ungi na mundu ucio twathomire hindi wengi video ni wengi wathama 22 mweri wa 16 tukiuga atia tugiria atiriri mundu angiona ucio riu ni mundu ume angiona muiritu amwiriririe amwoe akome nake arikia gukoma nake athigwe ithe amuracirie niri andiko riu ni makiuga hau na Ugikuyu hani ndirahaya na Ugikuyu ndirahunja Ugikuyu ndahunja mandiko niguo athi nake wona riu koguo ri uyu wakora akometwo nake ri ndugituirie kana ni mutoko ni mugure urakira indo ciana iria ngure ingikora ngari yaku ĩ haha ndingĩoka ndĩmĩingĩrĩte na ingĩmĩkĩra ndũ njũĩ rĩ ũbatiĩ kũnjitithia kana ũbatiĩ kũthitanga nĩguo tondũ ya kĩndũ gĩaku kĩrĩa gĩkĩ we wĩgwatĩire koguo mũtumia waku ndibatiĩ ona gũkorwo atĩ nginya ndĩ na namba ya thimũ ya mũtumia waku nĩkĩ tũrarĩrĩria ti mũgũra tũrendia nake atĩ ndĩmwĩrage dada Bwana Yesu asifiwe kũu nĩ kũhĩtana ati Jesu ni mwega Jesu ti mwega augire we ti no ithe witu mwega we ti mwega Jesu ni mwega acha mundurume wothe ona kana ni muhunjia kuoyaga namba ya mutumia wa mundu mutumia wina mucii wake yani mutumia wi mucii kwa muthuriwe niguo mau ni mehia ureka na we kwanja ni urehaga ndigano iria nene we muhunjia hindi kwanja kwa thimu na ni ukuhura thimu ukahura mutumia wa mundu na muthuri we ku ndwa namba ya mundu me we akire mundu me we ngira namba ya mutumia waku ri hure gwaku nyumba ri hure mutumia waku ri na ringi ni thaije cio tuku ri ona ingi mwira Jesu agocwo ni ukuria atiriri no ucio mukwaragia nake tondu we ni watorwo na ukorera atumia ene ni ubati kugia na makinya atiriri na mitaratara ni tondu riri ubeterwo kanitha-ini neno ni mitugo yothe ya kanitha-ini neno ahunjia makuite no kanitha-ini nigetha ni undu riri no ubatie gukorwo ena rutha rwa gwake mucii ibuku ni thimu thatu wanu tutathiete hau ri no nyine tuikare haha he kuguũrĩrio 17 ri ni ukugite uhoro wigie kanitha ati iria ciekuo ni cia ngoma iria ciekuo ciothe ni cia ngoma mundu ni gukorwo akiuria atiri niguo ni hau handikitwo ati kanitha ciothe ni cia ngoma undu uria wiho ni atiriri ungiaga gutia baba wanyu ri we muguciari ri we wandua wa gutia baba wanyu ri mundu ungi oke baba wanyu ukwirite tuire ng'ombe ici no tige ni cia huna ri ungioke akuoya tuthie tugacere ri muthiro ucio wathi gucera ndo natuira ri ni kuga baba wanyu ni uriku baba wanyu ni ucio wa gukua tondu we wathikira no ndwathikira u ndauga guo niki ni tondu atiriri ndauga kanitha ciothe cithi wa kiama gitagwo WCC World Church Council icio itire thiini wa uhoro uria wa ma niki na makinya meha kanitha ici tungingira uhoro wa ibuku
kana thĩinĩ wa gũtĩa thabatũ rĩ ititĩaga thabatũ ona atĩa tondũ wĩra wega atĩ nĩ andĩko thĩinĩ wa Thama 20 kwanja harĩa mũhari wa 8 ndirikanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage mĩthenya 6 ndutaga wĩra waku wothe wĩra mũthenya kana mathaa mĩthenya 6 ndutaga wĩra waku wothe no mũthenya wa 7 nĩ thabatũ ya Ngai waku nĩ thabatũ yao ya Ngai ndũnero ya Ngai wene ya Ngai waku mũthenya ũcio rĩ ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ mwĩroreri angĩthoma ũguo nĩguo hathi na mbere ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene mũndũ ũrĩa wĩ gwaku nyũmba ona ũcio waku wothe ndũkanaumagare na hano mũgĩkũyũ awĩtaga mũtua rũru nĩguo tondũ itinathiĩ rũru nĩyo yarĩ Saturday mũgĩkũyũ nĩatĩĩte thabatũ aya mokire thutha rĩ mahĩngĩcwo nĩ kiugo gĩokire kanitha na mũthũngũ arehe Bibilia rĩ owamũria mũrathi matu-inĩ rĩ auga mũrathi matu-inĩ rĩ akĩanjia kũgũra mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo gũkũ na ithaka inyuĩ mũkue mũthi matu-inĩ wĩatigwo agagĩta gũkũ thĩ na nĩguo hunja mekaga nĩ metĩkĩrĩ ũguo atĩrĩrĩ teo gĩikaro nĩ matu-inĩ kwa baba igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania kwanja gũtirĩ mathiko matainagwo rwĩmbo rĩu igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania igũrũ ti kwa Jesũ na mũtigacemania kuo mũnyite wega tondũ igũrũ rĩ nĩ rĩa Ngai wiki mũthome thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Thaburi 119 mũhari wa 16 igũrũ nĩ rĩa Ngai wiki no thĩ nĩamĩheire mwana wa Adamu Thaburi 119 mũhari 15 igũrũ nĩ rĩa Ngai wiki no thĩ nĩamĩheire mwana wa Adamu wanyita koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ aikowe Ngai ũthamaki wake ndũrĩ igũrũ rĩ na araheana hatirĩ handũ ũthamaki wake wĩ matu-inĩ rĩ na araheana gũtigathiĩ matu-inĩ rĩ ũyũ mwĩraga nĩ mũgathiĩ matu-inĩ rĩ itiwe baba wanyu koguo inyuĩ mũtirĩ a Ngai nĩguo tondũ rĩrĩ tũrie mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ tũthiĩ haha tũgĩa Paũlũ ibuku nĩ Athesalonike wa mbere 4:16 ĩkauga atĩrĩrĩ na kiugo gĩkĩ gĩcama nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ oime kũ agĩtanaga na kayũ ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene kuga mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene wa mũgambo wa mũraika ũrĩkũ tondũ ũbatiĩ kũria kĩũrio nawe tondũ rĩrĩ mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene rĩ nĩ mũraika ũrĩkũ mũraika ũrĩa mũnene kũrĩkania mũraika mũrũi wa mbara na nĩwe Mikaeli nona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene nĩguo atĩ naguo coro nĩ wa Ngai ũkĩhuhagwo na andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka ũcio nĩ kanitha ũrauga ũguo no nyita na andũ arĩa makuĩte mekũ me thĩinĩ wao wa Kristo nĩo makamba kũriũka na hĩndĩ ĩyo ndakwonirie mau nĩ maheni ma kanitha twamuga atĩrĩrĩ Jesũ angĩũka to mũthĩ ndĩmuone agĩũka ngarutĩire tũrĩ mũkĩ ndĩmũtũnge nĩguo rĩera-inĩ nĩguo Paũlũ hau kĩenda kuuga atĩa na thutha wa ũguo rĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo ithuĩ tũtigarĩte rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani ndenda gũkwanja nyite wega ũũ nĩ ũhoro wa kanitha ĩno ũririe ũhoro wayo nĩguo ithuĩ tũtigarĩte rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani kũu rĩera-inĩ atĩ mwacemania kũ mũgũkinyanga kũ na mwĩ rĩera-inĩ niĩ harĩ kĩenda angĩkorwo Petero nĩ ararikĩra maĩ-inĩ rĩ na hau nĩ maĩ-inĩ otiga mau hena tũmaĩ nona he kĩndũ kĩrakinya kĩhana thĩ rĩu harĩa matu-inĩ rĩ nĩkĩ kĩho onye nĩ kĩremwo to mũkĩũmbire na mũkũmba kũra nĩ rĩera-inĩ
na mutirwa moika mite iguru niguo ko matu-ini nigo tucemanie na mwathani o ku riera-ini twagiturania oguo na mwathani o nginya tene mwacemania ku muturanie ku riu koguo ri koguo kanitha wathie ku wathie riera-ini na aria ku no mamba gwika atia kuriuka akahura ciugo cia Jesu ndike ngwirie Paulo ahura Jesu oguo kumuhura hatire andu macemanirie na Jesu ni kiugire atiriri munene wa guku thi oikare thoma ria mbere tuthomire thini wa Johana 14 haria thate munene wa guku thi ni aroka na ndari undu wakwa enaguo ona munini Paulo no munene wa thi no mwandiki wa marua maya mothe andikite 13 ma uhingicani munene nona wathi kuguuririo twendi mwari wa inya na ndenda muthikiriria ona kana we wi muhunjia na wi hau uka uhoro ugi ati uhoro wa maheni na ukenda kirekano giaku tugigikarire thi ukiruta uhoro ki uruta mahitia kugurio twendi mwari wa inya uga atiriri gicoka ngionete cia unene ite cigetwo wira-ini kana giteno ige wira-ini giikare kuo kana haria ndaroho wa kunyitirira ite tukige wira-ini giikare ho gicoka ngionete cia unene ite itigitigiriirwo handu nao aria macika nao magicikarira na makiheo hinya wa gutwira andu matwiro ngiona ningi maroho unyita haha ni amoneka ngiona ningi ni Johana oronio ni Jesu akiguuririo uhoro wa thamaki niguo ati wa maroho maria manate haya na makiheo hinya wa gutwira andu matwiro ningi ngiona ningi maroho ma aria manatinio mitwe ni undu wa wira wa Jesu na ni undu wa uhoro wa Ngai na wa aria maregaga kuinamirira nyamu iria ni aria magokuigura kuinamirira nyamu iriku nyamu ni Paulo hati kiru kingi nyamu ni Paulo aria marega kuinamirira nyamu iria ona mucianano uria wayo aria matathire kanitha uyu wa muhingicano utari na watho kanitha wa witikio nyamu iria na mucianano uria wayo na makirega gwikirwo ruoro mathithine mao mathithine kuga atia ureciria mathithine ureciria na moko mao na moko ni kuga uria ureka niguo na magicoka muoyo magitura mathamakaga hamwe na Kristo miaka 1000 niguo ati ngiona acio makite atia matinetio mioyo acio matinetio mitwe ta Johana mundu ahorito na maiga ta Stefano akionegoro ria hinguka ucio ni agokira inu igwire undu umwe kigikano no gituhingicire ati Danieli ni agokira atana gitinio ngingo atara kihuru na mahiga akua uthamaki uyu turaingira wathe wa miaka 1000 ri thutha wa thamaki aya marathana ri niguo thutha wa thamaki marathana ri na tukuhoa uthamaki ucio ri no gakorwo kuri tathikire mwari wa gatano ri rauga nona haya Paulo ni ugire atia Paulo ugire atiriri atiri aria ku tutikamakira ni amamba kuriuka aria ku ujite wega ni amamba kuriuka ni aria ku niguo haya na Paulo uga atiriri na ithu tucoke tugarwo miri ya roho ndeke jaria uru haha miri ya roho ndikomanagia na miri ya roho ndiciaraga niguo nigende tukuona atiriri kana thamaki ucio ri ni gugaciaranwo niguo na kana tukahikania thini wa thamaki ucio niguo ati na andu aria angi akuuri matigana gucoka muoyo kinya miaka iyo 1000 yathira kuu nikuo kuriuka kuria kwa mbere nona miaka iyo yani makuite matigana gucoka nigu aria mahitukanire na Paulo kana Paulo akuithitie andu ake kana ena andu akuo eigire iri hau tubate kwiyoria uguo niguo tondu acio maika ati tize tu no horo uyu no horo acio areraka akanitha niguo na nikio mamwinagira ati Paulo umirirwo ni mwathani na utheri munene na mugambo mau ni maheni niguo ndauga atia ni tukwiyuria atiriri andu Paulo ugire ati minithu tukarugwo miri niguo tucamanie na kirira-ini niguo
reke turie mũrathi Isaia 65 tũmũrie atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ rĩ tũgatũra kũ kana tũgakorwo kũ itiguo nĩgetha Isaia agĩtũcokerie akiuge atĩrĩrĩ twaigua nĩ matu-inĩ na twaigua nĩ iraĩ-inĩ rĩ ũrĩtĩkĩre tũthiĩ nĩguo ũrĩtĩkĩre ngũtige aca ũrĩtĩkĩre twaranĩrie tũthiĩ nginya kuo twakĩhĩngĩcwo kũu nona Isaia 65 ta Januari 17 tũmenye atĩrĩrĩ nĩkũ tũgatũra nĩ amagakorwo mekuo nĩ tũgatũrania nao mweri 17 nĩ ũkinyĩte atĩ nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo nĩguo kana marũmbũiyo maũndũ ma tene matigeka atĩa matikaririkanwo kana marũmbũiyo no rĩrĩ inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte oja nĩ handũ maragarũra matuĩke aroho haha inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na mũkenagĩra indo iria ngũmba tene na tene nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega ona andũ arĩo matuĩke a gũkenania niĩ na niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu na ngenagĩre andũ akwa nĩkĩo kĩrĩro nakĩo thikĩrĩria nakĩo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo thĩinĩ warĩo ona rĩ nĩguo nakĩo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo ona rĩngĩ thĩinĩ wa kĩ warĩo nĩguo tondũ tũthika handũ tũgathiĩ handũ nĩ tũthiaga mathiko nĩguo twathiĩ mathiko twathiĩ gũthikana rĩ mũndũ ũcio tũthikaga rĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo na thĩna nĩ arĩraga ĩ tondũ rĩu haha rĩ gwatuĩka kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo na ĩkorwo tũkagarũrwo mĩrĩ tuĩke ya roho ta andũ acio makuĩte rĩ akarĩrĩre kũ nĩguo twĩyo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo thĩinĩ warĩo na rĩ nĩguo ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori mũgambo wa mũndũ ũgũita kĩ maithori maumaga mwĩrĩ wa nyama matiumaga mwĩrĩ wa roho mwĩrĩ wa roho mũndũ ũgwĩtwo koherethio auga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩcoka kũmenya na nĩ wagarũra mwĩrĩ wa roho nĩguo kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge ndĩno nyite wega haha oje kana rũkenge rĩ nĩ kũmbwo rũkombo kana gũkomania andũ magakomania maciare nĩguo atĩ kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rwĩ rwa matukũ manyinyi ona rĩ rĩu gũtigacoka kũgĩa kĩ rĩu nĩ ũthamaki ũcio gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rwĩ rwa matukũ manyinyi ona rĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make andũ aya nĩ roho kweri mararĩrio kana nĩ andũ a mĩrĩ ĩno kana marakua rĩngĩ tondũ gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua ũtahingĩtie matukũ manyinyi rĩ kaĩ marakua rĩngĩ tũtiũrio ũguo nĩguo ona rĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩ gũkorwo kana gagakua geka mĩaka 100 na mũndũ mwĩhia nona kana gakua geka mĩaka 100 mĩaka 100 tatara kana geka mĩaka 100 mũtongoria ũrĩa warĩ mũnene wa bũrũri wetagwo Moi rĩ akwĩra mĩaka 100 nĩguo kana gakua kena mĩaka ta ya mũthamaki ũcio nĩguo eko mona kwena mĩaka ya mũthamaki ũcio rĩ nĩ kuga ũthamaki wakwa ũhana atĩa koguo andũ matigakua eko kana gakua kena kĩa mĩaka 100 nĩguo haya ta mũndũ mwĩhia ona angĩgakinyia mĩaka 100 akono tarĩ kũrumwo arumĩtwo angĩgakua ena mĩaka 100 hĩndĩ angĩkua rĩ akoneka tarĩ kũrumwo arumĩtwo na nĩ magaka onjĩre ha ngũria atĩrĩrĩ uma mwĩrĩ-inĩ wa roho nĩguo ũrĩa Paulo amwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩnyuĩrire niĩ ndangĩnjĩra ũguo tondũ ndingĩmũthikĩrĩria ũrĩa Paulo amwĩrire atĩrĩrĩ wĩ ũmwe tondũ nĩ akwĩrire nĩ wathoma we ũrĩa Paulo akwĩrire atĩrĩrĩ atĩ arĩa akuũ tũtikamakĩra na inyuĩ mũgarũrwo mĩrĩ tũcemanie na Jesũ rĩera-inĩ tũkamũtũnge nao nĩ magaka nyũmba na macitũũre kaĩ mwĩrĩ wa roho arĩa akuũ rĩ he nyũmba maikaraga matigiake tondũ twamathika hau makagĩrwo hau makagĩrwo no makagĩra andũ atĩ andũ nĩ atĩ njakia kanyũmba gĩa kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtwe wa muoyo andũ ndaigua mau nĩ maheni gũkũ thĩ makagĩrwo gũkũ thĩ akĩrĩ mwĩrĩ wa gũbutha ũthiaga gũbutha itiende thaa icio ũngĩthiĩ gũthikũria mũndũ mũkuũ rĩ ona ũgĩkĩnyitwo nĩ thirikari nĩkĩ wathiĩ gũthikũria
ona mugito kumucenjia mbirira ni guthina marua niguo nigetha murute ku kwanja maigoti-ini niguo na ndo amuruta wikare nake aca niguo tondu uti undu angiuteithia niguo na ni muthiru nao ni magaka nyumba na maciture na mahande migunda ya mithabibu na mariage maciaro mayo na mahande migunda yake ya mithabibu na mariage maciaro mayo tabako handite migunda ya mithabibu ari ngoka kumirora niguo no menye atiriri we ndogoka kwa mithabibu yakwa ugaikara yaku na ni njikara yakwa ugaikara nyumba yaku na ni njikara nyumba yakwa tathikiriria mwari wa 22 thiini wa Isaia iyo 65 mwari wa 22 matigaka nyumba na icoke guturwo ni andu angi ona kana mahande irio icokage kurio ni andu angi anyita matigaka ki nyumba na icoke guturwo ni andu angi koguo ri gutire gukomborithia nyumba hindi iyo tondu thamaki wa thayu niguo no thamaki wa thayu na nduri iguru nduri matu-ini ni maheni ni kanitha wa maheni uthiaga matu-ini ni kanitha wa maheni ugaga iguru kwa Jesu ni tugacemania no ti wore turaga tene na tene gikaro kiore turaga na tene na tene ri guku no kwaraiga andu na matire umako we no urikurukia giti giake na ni gukuonia no urikurukia giti giake kuma iguru kihauruke nitwanyitana ati ni gukorwo o ta uria matuko thigwa hana hena ki ati ni gukorwo o ta uria matuko ma muti maigana uguo noguo matuko ma andu akwa makaigana ati matuko make kana ni twakinyira hindi iyo inyu mate guthie matu-ini tuli muthikiriria ni twakinyira hindi iyo inyu mate guthie matu-ini bo rathi kugamia haria ati we muhunjia unjage andu merage twathi matu-ini mbinguni kwa baba tutakutana nao na tugatura na araika njira cia thahabu tukagira njira cia thahabu thie mukagera muika gutire kindu ta kiu turimukagira njira cia thahabu tugatura na araika angikorwo waragia ciugo icio nduri he uria wombire thi na tene na tene tondu riu uramukocoka kwa ciugo ici ndiraria ri kana ciugo ici thini worathi wa Isaia ri ni cia maheni niguo o ta uria matuko ma muti maigana uguo noguo matuko ma andu akwa makaigana nao andu akwa mathure marikanagira wira wa moko mao ihinda iraya taigua muturire ucio ati marikanagira ki wira wa moko mao ihinda iraya matikaruta wira wa tuhu ona kana maciare ciana igucoka gukua na riu mwiri wa roho ni mukigeire ri no ria ndungiciara ri haha koguo Isaia ri tukiuge ni wa maheni yandu makihora kiugo tukiuga atiriri ni ukuga mahore kiugo kiugo kiero ri tikiama ati matikaruta wira wa tuhu ni toro kwanja shaitani ndariho niguo matikaruta wira wa tuhu ona kana maciare ciana igucoka gukua ko kanitha le turirie kanitha ni kiri kanitha ni urutani wa maheni uroko kuitwo ni Paulo no karutana atiriri ni tuguthie matu-ini ni tugaikara matu-ini ni tukagera njira cia thahabu ni kanitha ucio niguo ati kana maciaro ciana igucoka gukua ni undu o ta uria maciaro ati ni undu ni ruciaro rurathime ni Jehova ona cio ciana ciao igaturania hamwe nao tigathie Mombatha tigathie Ruraya citigiaciariao itiguo ciana ciao igaturania hamwe nao ni kuga atia mwana umaga agathi mabũrũri ma nanja tondu wa thina tondu ni guthiniku ndathia ati ni undu wa ugaciru ko ni ucio ni ugaciru tungituraga guku ko ni turi thayu tungituraga guku no mukerekanio kirauga atia kana gikujo kirauga atia ati ni gukorwo ati ciana cigaturania hamwe nao aciari magaturania ciana ciao na ni iria ciciaritwo itekurira ni iria ciaritwo ino nginya ruo rwa mutumia ni rukwehera to watake ruo tondu haria ruo rwa shaitani ri ni rweheru niguo na ni wakinya atiri
ati ona mbere matananjitari igua ona mbere matananjitari ni ngamacokeria horo ati nginya ni gwicirite kumwita wea ucokeria Ogwiciria tuno mwathi Isaia mwari wa 24 Isaia 65 ati wakinya tiri ati ona mbere matananjitari ati nginya tathiete ati kwihinga uthie nyumba icio cia kwihinga cia mahoya ondu kaume mucii tondu ngiciria guthie kuo ri kuheana uhoro ri we ni akuiguire na gagucokeria uria ukwendaga ona mbere matananjitari ni ngamacokeria uhoro na ningi o makiaria ri ni ngakorwo njiguite uria umabatie tugiteo toguo nawe ni agakorwo aiguite uria tubatie niguo ati tureciria uhoro wa gubanga giki no gaciru uyu agakorwo aiguite uria tubatie niguo hindi iyo ri uthikiririe aria mathia matu-ini na mathikiririe wega muthigo athie matu-ini no athie guturania na Jesu kuu ucio Jesu ndio no ucio athie guturania nake no athie gutura kwao toeko ithe witu ni akuruta giti kuu iguru ri Ngai we mwenye ni akuruta giti kuu iguru ri akiharukie guku ri wathie matu-ini kugira ki ati Mungu amweka mahali pema peponi agekia tena kuu na ni riandiko ririku na nĩngwenda mũthikĩrĩria ndirĩ na ũndũ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno ithe witũ atĩrĩrĩ nĩngwenda gũka ũnjĩre atĩrĩrĩ hau mũthia kũiga andũ acio akuũ rĩ mũmaigaga ha nĩguo na no kanitha ũraruta wĩra ũyũ wa kũiga andũ acio akuũ makinya maya mothe nĩ makanitha ngũria atĩrĩrĩ ũrie kanitha nĩkĩ ndakũrehe makinya ma kanitha nĩkĩ nĩguo ndingĩũkaga ũnjũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũmaraya nĩ ciĩko ciake ũkuona wone nĩ ingĩra keheri-inĩ na muthuri uyu ningi ndio uyu ngĩingĩra nake ningi ndio uyu ngĩingĩra nake hau nĩ ũkuona nĩ mũmaraya nĩguo no ndingĩũka ngwĩre atĩrĩ mũtumia nĩ mũmaraya nĩ wĩra ũrĩkũ ũgwĩkĩra nona no kanitha nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ o kanitha no ngwĩra tarĩngĩ ta kũrĩ 17 kanitha wa mũmaraya nĩguo atĩ athamaki aguo mahũraga ũmaraya nake acio nĩ ahunjia hĩndĩ ĩyo rĩ Joy na Kagondu ikarĩaga nyeki hamwe ati Joy na ki Kagondu ikarĩaga ki kanyeki hamwe kaĩ matu-inĩ gwakũra nyeki tũtũrie kiugo kaĩ matu-inĩ gwakũra nyeki ati ko Joy na Kagondu ikarĩa nyeki hamwe rĩ naguo mũrũthi ũrĩage rũa rwa ngano o ta ndegwa igua nginya mũrũthi nĩ watunywo nyama mũrũthi ũrĩage nyeki ũrĩage ngano o ta ndegwa wacikoranagia na ng'ombe atĩrĩrĩ ĩkeraga ng'ombe na nĩ ũrĩte nyamũ ĩno ĩcamaga atĩa we nĩ woĩte matukũ maingĩ niĩ ndũire ndĩte thwariga kũrĩa ndakora ĩrĩa ona ĩrĩa njiguagĩra tha nĩ karĩa kaciarwo hĩndĩ ĩyo ndihutagia no ici ingĩ nĩ ngũrĩa no rĩu nderwo ndĩage nyeki nĩguo kĩhunjio kĩu rĩ kĩ harĩa arĩa marathiĩ matu-inĩ kĩ harĩa kanitha ũyũ ũrĩte kanitha wa ma na ikĩruga kanitha ũyũ nĩ wa Paũlũ na ikĩo njugire nĩ warĩa matekaga atĩa mataruaga kĩhunjio gĩkĩ gĩthikagĩrĩrio nĩ kĩ Paũlũ atũmirwo kwĩ ihĩ nĩguo ihĩ kũhunjĩrio ũcio mataruaga nake Petero agĩtũmwo kwĩ arĩa maruaga no nĩ arathĩirwo harĩa ĩrwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũgakũnyita guoko agũtware kũrĩa ũtagakorwo ũkĩenda we na Petero gĩkuũ gĩake gĩonekire Vatikani kũrĩa Italy ainamanĩte kũu na kũu nĩ harĩ ũmwe wetire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mwenda ithe wanyu atĩ nĩ njũĩ mũtirĩ na aciari aingĩ a kũmũhe ũhoro no amu nĩ ithe wanyu Jesu tũtikaretane baba Paũlũ oka kuga tũmwĩte baba no warĩ first pope hau nĩ tũgũka nĩguo mũrũthi ũkarĩaga rũa o ta ndegwa na tĩri nĩguo ũgatuĩka irio cia nyamũ ya thĩ gũtikageranwo ngero taigua gũtikageranwo ngero ona kana kũninanwo kũu guothe kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ Paũlũ wauga aca nĩ Jehova hau nĩguo kĩ no mekĩrĩkanĩro kĩna andũ erĩ nĩkĩo ũroria atĩ Biblia ĩno nĩ theru nĩguo hau nĩ wauga nĩ Jehova nĩguo ĩno tũrĩkana he handũ Paũlũ augaga reke tũrie kĩrĩkanĩro he handũ Paũlũ augaga Galatia 5:2 tondũ Paũlũ rĩ tukĩrĩria Biblia ũũ nĩ Isaia ũrandĩkana nĩ mũnabii nĩguo
na arauga wega ici nĩ ciugo tu cia Jehova ũguo nĩguo Jehova ekuga ati ithano mwari wa igĩrĩ rĩ taigua mũndũ ũyũ ataha atĩrĩu rĩ niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ nĩ Paũlũ aria niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa no auga nĩ Paũlũ auga haha ti Ngai haha ti Jehova auga nĩguo niĩ Paũlũ nĩguo mũngĩtĩkĩra kũruithio Paũlũ arĩria andũ a mena ikonde na wewe ũrahunjia kĩrĩkanĩro gĩa Paũlũ rĩ ũrathikĩrĩria gĩakĩ tondũ andũ matibatiĩ gũthikĩrĩria nĩ ihĩa iria cigũrĩte gũkũ cikiuga atĩrĩrĩ rĩu haha tũtigũtemwo rĩngĩ gĩkonde reke tũikare nakĩo twanyihanyihia nyama itũ nĩkĩ na Paũlũ nĩ arega nĩ oka gũtũhũthĩria ũhoro Jesũ akĩambirwo mũtĩ-inĩ na mothe magĩthira magongona magĩthira nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ tondũ kanitha ũyũ rĩ ũthiaga matu-inĩ rĩ noguo ũrarega kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũthamaki rĩ ũbatiĩ kuonekera kũ ũthamaki rĩ ũkauma Israeli ũthamaki rĩ karumbeta rĩ gabatiĩ kũhuhĩrwo bũrũri ũrĩkũ no thita o kanitha ũrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ mangiuga nĩ Kenya tondũ nĩ mekũhũthia mũno bũrũri ũrĩkũ nĩ tondũ mũthũngũ nĩwe mũraihu wa Bibilia rĩ onake ndangĩtuĩka wa understand nĩ Kenya no wera mũndũ nĩ kũmakamakaga haiya Kenya ĩrute mũthamaki nona no karigwo atĩrĩrĩ understanding kana kĩhunjio rĩ tondũ tũtiĩtĩkagia gũthoma kĩrĩkanĩro wega rĩ tũtiĩtĩkagia kũhunjia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ tondũ twathomerwo hanini twĩhokaga pastor nĩguo nĩ arĩhũra thimũ na no tũrĩmenya rĩu tũkuga atĩa tũkuga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai rĩ nĩkĩo tũkũroraga nĩguo tondũ tũkwaragia ũrĩa kanitha wĩraga andũ atĩrĩ tũgathiĩ matu-inĩ Paũlũ akĩra tũgathiĩ matu-inĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa Ngai we mwenyewe wika rĩ gĩgakorwo kũ na gĩbatiĩ gũkorwo kĩigĩtwo ha na thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa tene na tene rĩ gĩtĩ gĩake rĩ gĩbatiĩ kũigĩrĩrwo ha kũguũrio 21 mũhari wa ĩmwe kũguũrĩrio 21 mũhari wa ĩmwe ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira iria rĩrĩa inene narĩo rĩkĩaga nĩguo ngĩcoka ngĩona thĩ njerũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũthamaki ũrĩa tũbatiĩ kũingĩra thaa ici wa thayũ ũrĩa tũbatiĩ gũtiga mehia ũrĩa tũbatiĩ gũtiga gũkomania arũme kwa arũme ũrĩa tũbatiĩ gũtiga waganu wothe nĩguo ũrĩa tũbatiĩ gũtiga gũkwĩrirĩria mĩciĩ yene ũrĩa tũbatiĩ gwĩka atĩ ũthamaki ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgũthira tũingĩre ũthamaki wa thayũ nĩguo ũrĩa tũgũthamaka mĩaka 1000 ũthamaki ũcio wathira rĩ gũtirĩ cira ũgũcirithanio hĩndĩ ĩyo andũ ma understand ũguo kĩrĩkanĩro andũ matiĩ kuga atĩ no gũka tũkoirwo tũmũtũnge rĩera-inĩ tũgarũrwo mĩrĩ tũkahane nake aca ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira iria rĩrĩa inene narĩo rĩkĩaga na ngĩona itũũra hau nĩho hena ki ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai itũũra rĩuma kũ igũrũ kwĩ Ngai na andũ arĩa magĩtwarire mahali pema peponi rĩ matiagĩtigwo kũrĩkanĩrwo kana rĩo nao nĩguo andũ arĩa magĩtwarire mahali pema peponi kana rĩrĩa gĩũka nao na nĩ ũkũnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ acio matibatiĩ gũthiĩ kũu ĩtiguo nona atĩ rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe na ngĩigua mũgambo nĩigua igũrũ itũũra rĩrĩa ikũrũka nĩguo rĩoka gũkũ thĩ nĩguo na ngĩigua mũgambo mũnene waima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake nake nĩ egũikarania nao matuĩke andũ ake nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao Ngai wao nĩguo koguo Ngai rĩ nĩ aruta gĩtĩ igũrũ akĩrehe gũkũ thĩ nĩguo gĩikaro tikĩo gĩathi na kũu gĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe gũtirĩ hĩndĩ we mwenyewe mũtumia waku akũgĩrire nĩguo we nĩwe wokire gwaku gwĩkara nawe
we niwe muthuri wa Jerusalemu ino we niwe muhingia wa watho na niwe gikaro kiroka kuri we wohingitie watho wa ithe witu niguo tiwe hoete aca tiwe wihingite kuririo na kunyua urehingira nduhingite watho ndutire nduhingia watho tie kwihinga wone maundu ria mekwirehe niguo itiguo aya muhari wa inya ikaga atiriri nake nekumagiria maithori mothe mathire maitho mao na kio gikuo gutire hingo gigacoka kugia na gutire hingo gigacoka kugia na kiha kana kiriro kana ruo maundu maria ma mbere ni mathengu magathira nguri atiriri gikuo gitigacoka kugia ndwero tigacoka kugia kana kiriro niguo mwiri uria wakuire ri mwiri uria mugarure ni Paulo wa roho ri mwiri ucio ni uri ruo nduri ruo mwiri ucio ndikuigua no kunya wigua ndu kone go atiri ndicoka kumenya undu mwiri ucio niguo koguo mwiri uria wa roho ri nduri ndui niguo no kuria Ngai arehe gitiri gikuo gitigacoka kuiguo maithori gutigacoka kuiguo ki niguo kana ruo kana maundu maria yani maundu ma mbere me kuriganira niguo na gutiri na kiha kigua ni mundu rahihia itiguo niki tondu Ngai ona gikaro guku ri no tuguciarana no tukuhikania ati gutigacoka kona muthuri kana mutumia ku Ngai ahengecire ko akiuga mundu ume haria mugunda wa Edeni aicoka akiuga ni uru mundu ume ikarage ika niguo umenya atiriri kanitha uyu ri noguo hunjagia atiriri ati miri no ya roho ri twagarurwo ri tugature njira-ini cia thahabu twi miri ya roho niguo no Ngai we mwenyewe ri ndanaturia gikao muthego ndanagitwara mwena ucio akirehe mwena uyu auga atia ati gotigacoka kugia ruo kana kiha niguo tondu ku kigiti giake ndani guturania nao nginya tene niguo riu tunatia muturire wi iguru kana wi thi withi niguo no kanitha ri muturire wao iguru ni amatu-ini tia guku thi niguo acio magatura kuu matigatura guku niguo riu ndikuga atia ndikuga ati kihunjo kiria kihunjagio ni Paulo ri ni kanitha wa maheni na ni kanitha utari maandiko-ini yani ni kanitha wa uhingicani na ni kanitha utakona muoyo no muturire uria uhunjagio ni ithe witu na anabii ri na ni twaririe hindu yengi tukiuga kuguriria mwari wa ithatu nona gukenera kurathimwo ri ni aria marathoma urathi na kuguririo amuhinda ni kinyu niguo na reke ngwire kindu kimwe o kanitha uyu ri niwe ugaga atiriri Ngai ni agatuiguira tha o kanitha uriku niguo na wakauga atiriri gwitikia tubatie gwitikia no Jesu akehaya Johana oro wa kuguririo ri o kanitha uyu ri no rakora maundu maya kuguririo wega ni auga kuguririo 13 hindi tuthie na ndo tari ahunjia no mathomaga no matireka atiriri matira gutaria atiriri handu hau ri uria harerethera ri kana hau uria kwagirire 13 ruga atiriri ngicoka ngigua mugambo waima iguru uroma iguru Johana tondu eku eguku thi mugambo waima iguru niguo ukiuga andika gukenari ni aria akuo aria makoragwo makuite me thiini wa mwathani nona me thiini wa kiugo gwatariu thutha uyu nake roho ekuga niguo makihurike matigane na mwira mao maritu amu maundu mao ni marirumanagirira nao maria maneka ti maria manetikia maria maneka atia maria maneka maundu mao ni marirumanagirira nao nona mundu gwitwo Paulo ri ni gutwira atiriri thiini wa kanitha uyu ati watho ri kana kirira ri gitire na bata wa guifuata niguo thiini wa Galatia 3 watho kana kirira gitire na bata wa guifuata niguo kio tubatie gwika ni gwika atia no gwitikia Jesu niguo na hindi iyo ri kira aroria ri aroria Galatia tondu ona ni mafuata watho nona tondu au atiriri thiini wa Galatia 3:7 ni undu ucio ri menyai wega ati andu aria etikia
nĩo ciana cia Ibrahimu andũ ake etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu ti arĩa mekaga arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu na tondũ wa ũrĩa kũmenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ matinatuo athingu nĩ ũndũ wa gwĩka watho matuo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩguo maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere ngũrio Paulo ndahunjagia ũhoro ũrĩa wa ma ahunjagia ũhoro wa kĩ ũhoro ũrĩa mwega we nĩ ũhoro ũrĩa mwega we ti ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo ũhoro ũrĩa mwega o mbere makiuga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa ũguo andũ etĩkia nĩ marĩrathimagwo na Ibrahimu ũcio warĩ mwĩtĩkia nĩguo ndauga mũhingia wa watho marĩrathimagwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no tuona andũ makua rĩ kĩrĩa gĩgatũma marathimwo rĩ nĩ kĩgatũma nĩ wĩki nĩguo nĩ kũhingia nona nĩ gũbuata watho ti gwĩtĩkia nĩ gũbuata watho nĩguo amu rĩ andũ arĩa othe marũmagĩrĩra maũndũ marĩa maathane nĩ watho marĩikaraga mena kĩrumi ũthũ nĩ kanitha ũrĩa andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ marĩa mothe maathane marĩikaraga mena kĩrumi koguo okorwo wĩ hau na wĩ mũhunjia wa thabatũ na nĩ uga atĩ thabatũ nĩ ũmĩtĩĩte tigana na Paulo ũinũke no tĩ kũnja kĩhunjio gĩa Paulo nĩkĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo maũndũ marĩa maathane wahingia ũhoro wamo rĩ ũrĩikaraga wĩna kĩrumi rĩ thabatũ nĩ yake nĩkĩ ũreka nayo ndũbata kũmĩhingia nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagĩrĩra maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage nĩwona rĩu koguo ndĩkuga atĩrĩrĩ watho ti wa Paulo nĩguo no menye Paulo ahũra nginya Joshua thĩinĩ wa watho Paulo nĩ ahũra ũhoro wa Joshua tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuga atĩ mũndũ okorwo nĩ ũrĩhingagia maũndũ marĩa mothe maathane rĩ na Joshua mwari wa 8 nĩ atwĩraga wega ũhoro ũcio wa watho ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku no makĩria nĩ ũgaciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩkaga o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa watho nĩguo atĩ nĩ gũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku nona koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũbuata ũhoro ũrĩa Paulo auga wa wĩtĩkio ũtigane na watho ũrĩa wĩna kĩrumi rĩ gũtirĩ hĩndĩ mĩhithĩre yaku ĩgakorwo ĩ mĩgacĩru nĩguo atĩ ningĩ atĩ ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa ũtarabuata watho rĩ wĩna ũrimũ thĩinĩ waku nĩguo no hĩndĩ ĩrĩa ũrabuata watho rĩ ũrabuata kũrĩa kwagĩrĩire na githĩ niĩ nĩngwathĩte we gĩtakũgĩa na hinya hĩndĩ ĩyo nĩ Joshua ũrarĩrio na ũmĩrie mũno ndũkanetigĩre ona kana ũmake nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ hothe harĩa ũrĩthiaga hamwe nawe weka atĩa wahingia maathani marĩa maathane nĩguo wabuata watho ũrĩa mwathane no ndarĩkoragwo hamwe nawe atĩ wetĩkia ũtigane na watho atĩ watiga irua gũtuĩke atĩrĩrĩ kũrua na gwa ũtiga irua rĩ icio itirĩ na kĩguni thĩinĩ wa Kristo nĩguo tondũ watho kĩu nĩ gĩtũbatiĩ kũrora gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩguo nĩnguona ũhoro ũyũ tũtingĩũnina ũhoro nĩ mũingĩ na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ ũnjĩtĩkĩrie twambe tũtirihĩre hau ũhoro ũyũ nĩ mũingĩ na tũtingĩũnina nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩni rĩu tũgĩũka nĩ kũhinga rĩ no ũkĩre mwĩroreri hihi ũngĩenda gũkuoneka wonekaga kũ mwĩroreri wa media andũ a Mwangi reke njuge nĩ ngatho na nĩ thayũ ona nĩ gũtũthikĩrĩria niĩ ndĩrakũhe ũhoro ũcio ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa
nĩ 0758 159 166 0758 159 166 ũngĩetha nĩ ũkũnyona ũngĩhũra thimũ nĩguo ũcokeria ũhoro ũrĩa ũrĩ itekwongerera na itegwĩciria o ũrĩa wandĩkĩtwo no gũkũhe o ũrĩa wandĩkĩtwo tondũ ithuĩ ũguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka nĩ thayũ yes mwĩrori hau naho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Nyarari yũĩkaine ta Nyambura kuma kũrĩa kwa Ithamĩro TV no ngĩmĩende inyuĩ mwĩ haha ũguo mwarĩkia haha mũteng'ere kũrĩa gwa Ithamĩro mũthiĩ nakuo mũkorwo mũkĩmũnyitĩra na subscribe na njĩra nene nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri twĩrĩgane.